nikitazama magoti napiga pale, nisamehe, wasema tena kiti chako cha rehema nakitazama magoti napiga nisamehe, muita Yesu, Yesu Baba yangu, Yesu naomba unisikie, unapozuru muita Yesu, Yesu, Yesu naomba unisikie, unapozuru muita Yesu, Yesu, eteria kigokona hinya mweru, eteria kigokona hoti mweru, eteria kigokona toka moike, eteria kigokona torania moike, eteria kigokona thayo moike, eteria kigokona kuhora na koike, eteria kigokona hinya wa mwanya, tondu Ngai ena maundu mothe na arauga hoya ina nikumuhe, jetia ina kumunengera, mathai ne mokuona, rika ine mokuhingũrĩrwo, hoya ine mokuhe. Amũthingũro cine roro rwa ũmũthĩ, ĩta-inĩ ciaku kĩgongona kĩa riri, mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki, nĩnjũĩ na nĩnguonete mũthamaki mũnene, kuma hĩndĩ ĩrĩa baba witũ Jehova Ngai waiguũrĩirie mũrũguo thĩinĩ wa ngoro yakwa, atĩ kĩgongona kĩrĩa ũhete Mwathani kĩrage hinya wa guoko. Baba nĩkĩo gĩkoragwo na hinya, na niĩ ndĩthiĩre nĩ tondũ nĩ gĩthima, na gĩkĩ
nyita magoro ngĩgetahirie maĩ nĩnyuĩre. Thengio nĩ kuonete Baba nĩ tondũ wa nyũmba yaku na kĩgongona gĩaku. Ananyota wananyota mũthamaki mũnene. Etia gĩthima kĩega thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Etia maĩ matheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Etio hoti mũingĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngegera no hoti mũthamaki mũnene. Gatũranĩrio mbara kũhĩtũkĩra kĩgongona. Akwambararia mũno Ngai wa Isiraeli tondũ we mwĩhokeku. Agũtĩa mũno tondũ wĩ mũthingu na mũtheru Mwathani. Ndanaigua kĩgongona kĩa matuinĩ. Atĩ wanakorwo na ndungata igũthĩnjagĩra na mũthaiga gũthĩnjĩra na roho. Itire ciarwo nĩ mbara twario nawe tarĩhorwo nĩ mbara. Etio thĩnjari kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ũgĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki mũnene. Etia hinya mwerũ wa thĩnjari kĩgongona-inĩ. Etio hoti mwerũ kĩgongona-inĩ. Mwathani wakwa na Ngai wakwa. Mũndũ ũrĩa wagũgũtia ateng'era mũthĩnjari mũnene. Akĩgĩra na ũhoti. Akĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Akohorwo na agatiga gũtuĩrwo gĩkuũ. Etia hĩa cia kĩgongona idariri mũthamaki. Arorokia Jehova Ngai hĩa cia kĩgongona mũthamaki. Arorokia hĩa cia kĩgongona kĩgongona kĩaku. Inyake Ngai wa igũrũ Ngai wa igũrũ. We kĩgongona kĩa matuinĩ kĩa riri. Getha rĩrĩa twatekwo twenyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Tukahotanĩrwo mbara mũthamaki. Wĩhokeku waku nĩnyonete mũthamaki mũnene. Ũgĩceracera Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ate mũthamaki mũnene rĩrĩa rĩothe ndanaingĩra ire ndaima moko matheri Ngai wakwa. Ire ndathiĩ ngĩcayaganĩrwo mũthamaki. Ire ndathiĩ ngĩgirĩkaga Ngai nĩ gũtigwo. Ire ndathiĩ kĩgongona kĩa matuinĩ. Etia thayũ kĩgongona-inĩ. Etia hinya kĩgongona-inĩ. Etia gĩkeno kĩgongona-inĩ. Etia atumia kĩgongona-inĩ. Etia athuri kĩgongona-inĩ. Etia anake kĩgongona-inĩ. Etia airĩtu kĩgongona-inĩ. Ona ũciari wa ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu kĩgongona-inĩ. Mũthamaki arĩa manaturĩrwo nĩ njĩra. Makaga atumia kana makaga athuri. Mwathani mũthenene na mũtugi. Atumia na athuri arĩa ũkũrekereria kĩgongona-inĩ. Ũrĩa ũgũtara arĩũkaga koya ũrĩa wĩ wake. Nĩciĩkwagĩra ndetia kĩgongona-inĩ. Wambere gũcokanĩrĩra ndaciĩtia kĩgongona-inĩ. Ũtonga wothe ndawĩtia kĩgongona-inĩ. Nĩgetha wothe ũriumagaraga kĩgongona-inĩ. Agatugagwo nĩ ũtugi waku. Wĩ hinya Ngai na wĩ mũtheru. Wĩ kĩhoti wĩ mũiguatha. Wĩ mũnene ũrĩ hinya. Wĩ mwĩhokeku wĩ mũnene. Wĩ mũtugi wĩ mwene hinya. Etĩkia nderĩgĩrĩra Ngai. Atĩ kĩrĩa wahoywo warekereria. Ũrĩa watiganĩria ndungata ciaku. Ũrĩa watiganĩria maithori ma ndungata ciaku. Agĩgwĩtia Ngai wakwa. Ũrĩa waroria ũthiũ na koke. Atĩ wage kũneana Baba o kĩrĩa kĩbataranĩtie. Nĩtũĩ. Atĩ we wĩ Ngai witũ na ndũtũtigaga. Ũtwaranaga na ithuĩ. Ekĩo nĩegũtwaranĩte na ithuĩ. Na nĩtũĩ nĩũgũtwarana ithuĩ nginya mũthia wa rũgendo. Ũĩ kĩgongona. Tũĩ mũthamaki. Wĩithairie ithuĩ thamaki. Cirekereria rũcinĩ rũrũ. Athamaki moka kĩgongona-inĩ. Makaguũrĩrio ithoiria maithĩtwo.
Thengia tondũ nĩ ũiguaga na nĩkĩo wombire matũ. Thengia tondũ nĩ wonaga na nĩkĩo wombire maitho. Thengia nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya. Thengia nĩ mahoya tũcokeirie marĩrĩa wambanĩrĩirie rũgendo na ithuĩ. Twakwambararia mũno, twagũtĩĩa mũno, twakwĩnyihĩria mũno, twagũthathaiya mũno, twakũneneia mũno. Waiga wĩ mwega, waiga wĩ kĩhoti, waiga nĩ ũrĩ hinya, waiga wĩ mũtheri mwathi wakwa. Rũciinĩ rũrũmothe nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo na ithuĩ rũciinĩ rũu Mũthamaki. Nawe cia mbere nĩ twakuona, ona ĩno ĩngĩ no tũgũkuona. Ũndũ wĩ mwĩhokeku, merirĩria ma ngoro citũ moya twamatega kũrĩ we, atĩ tũrenda gũtũiguithania na ũthĩnjĩri ũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthire. Ũharũrũkĩre wega waku Ngai, ũharũrũkĩre na hinya waku Ngai, ũharũrũkĩre na ũhoti waku Ngai, ũharũrũkĩre ũconorithie thũ, ũharũrũkĩre unange thũ, ũharũrũkĩre unange agonaragori, ũharũrũkĩre unange macoki mothe madaimono mũkũmũhĩtũkĩra, ũharũrũkĩre kĩgongona. Rĩu nĩrĩo ihoya rũciinĩ rũrũ, rĩu nĩrĩo ihoya rũciinĩ rũrũ. Mũgune tu, mũgune tu, mũgune tu, mũgune tu, mũgune tu, mũgune tu. Mũgune ũtoa nyũmba yake iki, mũgune ona witũ, ona nyũmba citũ. Mũgune ũyũ kũmũguna naguo rũciinĩ rũrũ nĩrwagũgũteithia ũtũũre ũtĩĩtwo matukũ matarĩ mũthia, ũrĩa wambararĩtio matukũ matarĩ mũthia. Ũndũ wĩ Ngai, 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 ũndũ wĩ Ngai. Vigai monene, Jehovah vigai monene, Moiko magune mane, Jehovah vigai monene, vigai monene, Jehovah vigai monene. Moiko magune mane, Jehovah vigai monene, vigai monene, Jehovah vigai monene, Moiko magune mane, Jehovah vigai monene, vigai monene, Jehovah vigai monene, Moiko magune mane, Jehovah vigai kĩhoti, vigai
kehoti Ngai kehoti Jehovah Ngai kehoti Malaika makune manene Nanikyo tora kwa balalia Tora kwa balalia Nanikyo tora kwa balalia Malaika makune manene Nanikyo tora kwa balalia Kwa balalia Nalekia tula kwa balalia Maleka makuni mane Jehova tulo igande wega Tulo igande wega Jehova tulo igande wega Makune mane Jehovah ni toa kwa balalia Ni toa kwa balalia Jehovah ni toa kwa balalia Maleka makune mane Jehovah ni toa godada Nitwagodalaya Jehovah nitwagodalaya Malaika makune manene Jehovah nitwagodalaya Nitwagodalaya Jehovah nitwagodalaya Maleka makune mane Jehovah gotirio ketawe Gotirio ketawe Jehovah gotirio ketawe Maleka makune mane Toa kwa balalia Toa kwa balalia Jehovah toa kwa balalia Malaika makune mane Thank you Lord Twagutugiria muno ni tondu we niwe Ngai witu Twakwambararia muno ni tondu we niwe mwene hinya na niwe mwene thayu Ndetia thayu wa Ngai kigongona-inĩ kĩa Ngai Ndetia thayu wa Ngai kigongona-inĩ kĩa mwene ũhoti Ndetia thayu wa Ngai kigongona-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya Ndetia thayu wa Ngai kigongona kĩa ũrĩa ũtũũranagia maũndũ mothe Ndetia thayu kũrĩ athuri kũrĩ atumia ona kũrĩ anake na airĩtu ona ciana nyinyi Ndetia thayu ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrĩa ũkoragwo ũhithĩirie andũ aku Mwathani Ndetia ũtoorania waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme na ndaria thayu nĩ tondũ wa ũhotani waku Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na thakame ya gatũrũme Twaria thakame ũrĩa ũrĩ hinya thakame ĩrĩa ĩrĩ ũhoti Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga thayũ nĩ waku Twetia thayũ Mwathani Twetia thayũ ngoro-inĩ Twetia thayũ meciria-inĩ
twetia thayu mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Rĩngĩ nĩ tũtukanagĩrwo, rĩngĩ nĩ tũtukanagio, no nĩ ndetia thayu. Ndetia thayu ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Rĩngĩ maũndũ nĩ matũkĩraga na magatũkĩra hinya mũno, no ndetia thayu ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngoro-inĩ cia athuri, cia atumia, anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ona kũrĩ niĩ na kũrĩ kĩgongona gĩkĩ twĩhokeire, ndetia thayu mũrĩithi mwega. Mĩciĩ-inĩ itũ ndetia thayu baba kĩgongona kĩa ma. Arĩa moinjugaga thayu na arĩa matharagia thayu wa ngoro na wa kĩgongona me guoko-inĩ gwaku, no ndetia thayu ũrĩa ũtooranagia mbara. Ndetia thayu wa ũhotani waku. Ndetia thayu na hinya waku mũrĩithi mwega. Arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri ma na nja ndametĩria thayu. Arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndametĩria thayu. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa online ndetia thayu na ũtugi wa Ngai. Arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ iũrũ-inĩ thayu wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ndaria thayu meciria-inĩ manyu. Ndaria thayu ngoro-inĩ cianyu. Ndaria thayu mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Ndaria thayu kũrĩ nĩmĩ-inĩ cianyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, we mwene thayu na mwene hinya, we mwene ũhotani, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno, nĩ twakũnenehia mũno, na twanĩrĩra twaiga thayu nĩ waku Ngai. Thayu nĩ waku Ngai. Thayu nĩ waku Ngai. Thayu nĩ waku Jehova. Thayu nĩ waku mũrĩithi mwega. Thayu nĩ waku mwene ũhoti. Thayu nĩ waku mwene riri. Thayu nĩ waku mwene gĩkeno, mwene ũhotani. Thayu nĩ waku. Nĩ twagũtũũgĩria mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno. Twaria thayu kĩgongona-inĩ, twaria ũhotani kĩgongona-inĩ, twaria hinya waku kĩgongona-inĩ, twaria thayu mũrĩithi mwega. Rũthĩrĩria kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, tũkĩanĩrĩra na tũkĩaria thayu. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ twetia thayu, thĩinĩ wa matũũra-inĩ twetia thayu, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku twetia thayu. Thayu, thayu Jehova. Jehova, Jehova Ngai mũtũũra muoyo, we ti itherũ nĩwe Jehova, na torĩa ũtũũraga nĩwe Ngai, torĩa ũtũire nĩwe Ngai, torĩa ũikaraga nĩwe Ngai, torĩa ũhotanaga nĩwe Ngai, torĩa ũrũaga nĩwe Ngai. Nĩ thengiũ mwene thayu, nĩ thengiũ mwene ũhoti, nĩ thengiũ mwene hinya, nĩ thengiũ mwene ũhotani, nĩ thengiũ mwene riri, nĩ thengiũ mwene ũgima wa mwĩrĩ. Arĩa marwarĩte ndetia thayu, arĩa arwaru ndetia thayu, mĩrimũ-inĩ ndetia thayu, maruo-inĩ ndetia thayu. Jehova mũthamaki wa thamaki, huho-inĩ ndetia thayu, mbara-inĩ ndetia thayu, makũmbĩ-inĩ ndetia thayu, ng'endo-inĩ ndetia thayu. Thayu waku nĩ thayu ũtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũharũrũkagia hinya, we ũrekagĩrĩria ũhotani. Ndetia thayu Ngai kĩgongona kĩa ma. Arĩa mekũingĩra na mũrango ũyũ matarĩ na thayu, reke makore thayu kĩgongona-inĩ gĩaku. Arĩa twĩ kuo twĩ na thayu, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria hinya wa thayu, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria ũtoorania wa thayu, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria hinya wa thayu, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria thayu maruo-inĩ, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria thayu mahiga igũrũ, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria thayu mĩigua-inĩ, nĩ thengiũ nĩ kũrekereria thayu ng'endo-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Mwene thayu amũkĩra ngumo na ũgooci, mwene thayu amũkĩra ũtoorania, mwene thayu amũkĩra hinya, amũkĩra ngumo na ũgooci. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga Ngai, gũtarĩ ũngĩ ũngĩthamaka gĩtĩ kĩrĩa ũikaragĩra, gũtirĩ mũthamaki wa thĩ ũngĩgĩikarĩra. Nĩ gĩtheru gũkĩra indo ciothe cia thĩ, nĩ gĩtheru nginya gũkĩra riũa, nĩ kĩrĩ hinya na ũhoti. Gĩtĩ gĩkĩ kĩiyũire thayu, nĩ twakũinamĩrĩra mũikarĩri gĩtĩ mũnene, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtatũ mũtheru mũtũũraga mũnyitanĩte,
mũtũraga mwĩgwatanĩro, ndaria wendo kĩgongona-inĩ, ndaria wendo wa Ngai kĩgongona-inĩ, ndaria thayũ wa Ngai kĩgongona-inĩ, hinya na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩonekana mahinda-inĩ marĩ mothe. Roho wothe wa wara, roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa nyoka, nĩtwaugĩrĩria kĩgongona-inĩ, twarutũrũra maroho mothe marĩa matũmĩtwo nĩ ndamathia, marĩa matũmĩtwo nĩ ndaimono. Twaigĩrĩria roho wa Saitani, roho wothe wa wara, roho wothe wa wara, roho wothe wa maheni, roho wothe wa nyoka, roho wothe wa ndamathia, roho wothe wa ũgonoragũri, nĩtwaugĩrĩria, nĩtwaugĩrĩria. Ndetia thayũ mbara-inĩ ĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wayo, ndetia thayũ. We mwene ũhoti, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, ndaria thayũ. Ndaigĩrĩria maroho mothe marĩa matũmĩtwo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nguo-inĩ iria twĩhumbaga, ndetia thayũ, ndetia ũhotani. Twaigĩrĩria roho wa ndaimono, twaigĩrĩria roho wa ũgonoragũri, twaigĩrĩria Saitani na mahinya make. Twatuanga mĩnyororo yothe ĩrĩa Saitani ũrenda kuoha andũ a Ngai nayo, nĩtwamĩtuanga, nĩtwamĩtuanga, nĩtwamĩagithia hinya, twarutũrũra mahinya na maroho mothe ma ndamathia. Twoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa kuma kusimu, roho wothe wa nyoka, roho wothe wa kwenda mbeca, roho wothe wa gwĩtua, warĩa metuaga diviners, ariũ na arĩa ithe witũ, na tio nĩtwamakararia, nĩtwakararia, nĩtwakararia, nĩtwakararia uge wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Twamũkĩra hinya wa Ngai, twamũkĩra ũtorania wa Ngai. Ndaria thayũ, ndaria thayũ, ndaria thayũ wa Ngai, ndaria ũhotani wa Ngai, ndaria hinya wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa magariũranaga nakĩo, gariũrana nao, gariũrana nao. Arĩa makĩorotaga, nĩo meorota mathire. Arĩa makĩbangagĩra, nĩo marebangĩra mũthiro wao. Nĩkĩo ndaria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩwe, ndaria ũtorania ũrĩa umanaga na kũrĩwe, ndaria ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Ti ithuĩ ũkũhotanĩra, nĩ wĩra waku ũkũhotanĩra ũrĩa ũtũhete, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, hotanĩra wĩra waku ũrĩa ũtũhete tũrute. Ti niĩ ũkũhotanĩra, ti athuri aya ũkũhotanĩra, nĩ wĩra waku ũkũhotanĩra, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩ Ngai ũtoranagia na nĩ Ngai ũhotanaga. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, mahinya na maroho maku makusimu marĩa merĩhagĩria matirĩ hĩndĩ megũtũkinyĩrĩra ithuĩ, matigũkinyĩrĩra ciana citũ, matigũkinyĩrĩra mĩciĩ itũ, matigũkinyĩrĩra mawĩra maitũ. Twĩhithĩte thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twĩhithĩte guoko-inĩ kuorĩa ũrĩ hinya, guoko kũrĩa kũhonokanagia magerio-inĩ, guoko kũrĩa kũhonokanagia maruo-inĩ, guoko kũrĩa kũrĩ ũhoti, guoko kwa Ngai witũ. Guoko gũkũ nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ, nĩ gũtũnyite gũtũrute mĩrimũ-inĩ, tũrute mĩrimũ-inĩ Mwathani, tũrute mathĩna-inĩ Ngai, tũrute cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, tũrute mathirĩ-inĩ, tũrute kũhara-inĩ, tũrute Mwathani, no tũrute cioho-inĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia,
wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Twoiga wĩ Ngai, twambararia moko maitũ twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Ngai, rũciũ wĩ Ngai, matukũ megũka wĩ Ngai, ona twoima thĩ ĩno wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Mahinya na maroho mothe marĩa marethugunda, marĩa mareyũmba nĩgetha mang'aũranie na mang'ũrie wĩra waku, twamaharagania na twamokĩrĩra. Mĩcemanio yothe ĩikarĩtwo thĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Twagĩra mĩcemanio ĩyo kĩene, twagĩra baratha icio kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nyũmba iria cikaragwo andũ magomanĩte makĩarĩrĩra wĩra ũyũ tondũ matirĩ na ũndũ mareka, twagithia mĩcemanio yao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Tuokĩrĩra wĩra wothe wa nduma. Ngai wĩ Ngai, twetia thayũ. Ũtungata-inĩ ũyũ twetia thayũ, wĩra-inĩ ũyũ twetia thayũ, ũhoro-inĩ ũrĩa tũkwaria twetia thayũ. Thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Thayũ, thayũ wa Ngai, thayũ wa Ngai, thayũ wa mwene ũhoti, thayũ wa mwene hinya, thayũ wa mũhotani, thayũ wa mũrũi mbara, thayũ wa wĩhokeku, thayũ wa ũthingu na ũtheru. Twetia thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩwe twenyihĩria Mwathani. Ithuĩ kũngĩethwo tũtingĩoneka, kũngĩcaria arĩa me igweta tũtikuoneka, kũngĩcaria arĩa me ngumo tũtikuoneka, tũngĩtio mĩtĩ ĩrĩa mĩrĩngarũ tũtingĩoneka, no nĩ tũkuoneka kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tũkuoneka wĩra-inĩ waku, nĩ tũkuoneka ũtungata-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkuoneka mahoya-inĩ, nĩ tũkuoneka ũtungata-inĩ, nĩ tũkuoneka wĩra-inĩ waku Ngai, nĩ tũkuoneka wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, nĩ tũkuoneka wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tũkuoneka Ngai. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire, nĩ gũkwenda tũkwendete, nĩ tũkwendete Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ. We tũhoyaga na ũgatũigua, we tũhoyaga na ũgatũthikĩrĩria, we twamũkagĩria twakaya. Twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, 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 wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku reke rĩtũre ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke marĩtwa maitũ mage kuonekana, reke rĩtwa rĩakwa rĩage kuonekana, no rĩtwa rĩaku rĩonekane. Reke marĩtwa ma athuri aya mage kuonekana, reke marĩtwa ma atumia aya mage kuonekana, reke marĩtwa ma anake na airĩtu ona ciana nyinyi mage kuonekana, no twambararia rĩtwa rĩaku. Reke rĩkorwo ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Reke rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtungata-inĩ waku. Twoiga rĩtwa rĩaku rĩonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, rĩtwa rĩaku rĩonekane, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa, nĩ thengio nĩ gũkwĩra Ngai ũtũthikĩrĩrie na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ thengio nĩ kũringaringa mũrango gwaku na ũgatũhingũrĩra. Nĩ twagũtarĩire tũgĩkwĩra marurumĩ maku, tũgĩkwĩra mbura nĩ yaku, na tũgĩkwĩra nĩ tũratĩĩa ũndũ ũyũ.
tondu nĩ indo iria ũigĩte thito yaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũigua, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengio nĩ twagũtĩĩa mwene ũhoti, mwene riri nĩ twagũtĩĩa, mwene hinya nĩ twagũtĩĩa. We wĩ Ngai ũtũiguaga nĩ tondũ nĩ ũtũhingũrĩire gwaku, na ithuĩ twakũmathia reke tũkuone tondũ twĩrĩte Maathai na nĩ mũkuona. Reke tũmathie hinya waku, reke tũmathie ciama ciaku, reke tũmathie ũhotani waku, reke tũmathie ũgima wa mwĩrĩ kuma harĩ we, reke tũmathie ũtonga kuma harĩ we. Twamathia indo kuma harĩ we nĩ tũgũciona. Biacara citũ nĩ ikũgacĩra, mawĩra maitũ nĩ mekũgacĩra, maũndũ maitũ nĩ mekũgacĩra tondũ tũmathĩtie kuma harĩ we. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre, rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre, rĩtwa rĩaku rĩnenehe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotĩo na ũrokumio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Thank you Lord. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma Raje.
ngakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwendemo na Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wothe thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩa tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgatige nĩiana waganu na mahĩtia thambia there kĩarĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte othi Baba nĩ wairire ngara mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũni neririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo na maguta marĩa mũitĩrĩirie nĩmaconorithirie ndũri nĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwaku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kiura nĩ ũndũ warĩo gĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna kwa ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngara cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ gũithei tũikũrũkĩra ngara cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku tũikũrũkĩra ngara cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku Rũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maroho manathi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria na ndwara ciothe matuĩke ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kiura nĩ ũndũ warĩo ĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna kwa ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie
Garacia makiaria matuire Kanani othe tondu meokete meianana nawe ndutariĩtwo wĩire ikurukira ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie amaconorithirie ndũrĩrĩ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie amaconorithirie ndũrĩrĩ ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie amaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanani othe tondu mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩtwo thĩinĩ witũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maro manathi ũkiuga atĩ ndũkagarũra meciria na andũ othe matuĩke merũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maro manathi ũkiuga atĩ ndũkagarũra meciria ciĩranĩro ciaku reke itũkinyĩrĩre ithuĩ maũndũ marĩa waririe no kiuga nĩ ũkũmakinyĩria andũ aku na tũnua twa nabii nĩmo twamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
ciĩranĩro ciaku nĩcio twamũkĩra, ciĩranĩro ciaku nĩcio twamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twamũkĩra ciĩranĩro ciaku we Ngai, we mũrĩithi mwega, we mwene ũhoti, we mwene hinya, we gũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ twamũkĩra ciĩranĩro ciaku, na ithuĩ twoiga nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ gũtũikũrũkĩra, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio Mwathani nĩ gũtũigua. Ciĩranĩro ici nĩ twaciamũkĩra, nĩ twamũkĩra ciĩranĩro ici. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrekereria iheo cia ũnabii. Ici nĩ ciĩranĩro ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrekereria iheo cia ũrutani. Ici nĩ ciĩranĩro ciaku. Nĩ twoiga nĩ thengio Ngai, tũhe gũtaũkwo no tũhe kũmenya atĩ ciĩranĩro ciaku nĩ ciatũkinyĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ithuĩ nĩ twaciamũkĩra. Nĩ twamũkĩra ciĩranĩro cia Ngai, nĩ twamũkĩra ciĩranĩro cia Ngai. Amũkĩrai hinya mwerũ wa ũtungata, amũkĩrai ũtorania mwerũ wa ũtungata, amũkĩrai hinya na roho wa ũnabii, amũkĩrai roho wa ũrutani, amũkĩrai igongona iria Ngai witũ amũharĩrĩirie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Amũkĩrai o ũrĩa mũndũ erirĩirie, amũkĩrai hinya mwerũ. Ndarekereria hinya wa roho mũtheru, ndarekereria hinya wa roho mũtheru. Iyũkiai roho mũtheru wa Ngai, iyũkiai roho mũtheru wa Ngai. Amũkĩrai roho mũtheru wa Ngai, amũkĩrai roho mũtheru wa Ngai, amũkĩrai roho mũtheru wa Ngai, amũkĩrai roho mũtheru wa Ngai. Mwĩtaũkwoi na mwĩmenye, nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra iheo cia ũtugi wa Ngai, iheo cia riri wa Ngai, iheo cia ũhotani wa Ngai. Amũkĩrai ũtorania mwerũ, amũkĩrai ũtungata mwerũ, amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai ũgima wa mwĩrĩ, amũkĩrai mĩĩrĩ mĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai andũ a Ngai o kĩrĩa mũndũ erirĩirie, amũkĩrai andũ a Ngai, ariũ a Ngai, andũ a Ngai, ariũ a baba na arĩ a baba. Amũkĩrai hinya wa gũtorania, amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai ũtorania mwerũ. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ ndekererie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ciarekererio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndamũkĩra ciĩranĩro ciaku, ndambararia moko makwa na igũrũ Ngai, ngĩkwĩra nĩ ndamũkĩra ciĩranĩro ciaku. We ũtoranagĩria nabii, we ũtoranagĩria rutani, we ũtoranagĩria ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nĩ ndamũkĩra ciĩranĩro ciaku, nĩ ndaciamũkĩra Ngai, nĩ ndaciamũkĩra Mwathani. Ciĩranĩro ciaku nĩ na amina. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Amũkĩra hinya mwerũ, nĩ mwatoranĩrio, nĩ mwahotanĩrwo, nĩ kwarekererio ũtungata mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Amũkĩrai hinya mwerũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, amũkĩrai ũtorania mwerũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũyũ. Haha tũrĩ nĩ hatwagĩrĩire twamũkĩre hinya mwerũ, twamũkĩre hinya wa Ngai, na ithuĩ nĩ twatua matua twoiga tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai iria itaiguaga. Wewe Ngai wĩ wiki, wĩotorania nĩ waku, ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku. Nĩ twamũkĩra hinya wa kũhonia arĩa marwarĩte, arĩa monjete. Nĩ twamũkĩra hinya wa kuohora arĩa othe mohetwo, arĩa othe meruo-inĩ. Nĩ ndamũkĩra hinya ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndamũkĩra ũtorani ũyũ, nĩ ndamũkĩra iheo ici,
Nĩndaciamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki.
Wihoke Mwathani rugendo-ini, no mumenye wega tari nganja, ona wona thina atiga guoya, wi guoko-ini gwake ndukahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andu, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andu, Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, oiye arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na ikeno na mĩago ya gũkũ, nao marũmagĩrĩra hingo ciothe, no mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara cia, nawe tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wara na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, oiye ũkire na ngoro menye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo ũtuĩke oiye cũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ, rĩtwa rĩake rĩetagwo o mathĩna, nĩatoririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya, na oi arĩa maregirio makiuga nĩ ahũthũ, matirĩ na ũtũũro ũrĩa metereirwo, oiye cũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ, rĩtwa rĩake rĩetagwo o mathĩna, nĩatoririe magerio, nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ, oiye arĩa maregirio makiuga nĩ ahũthũ, matirĩ na ũtũũro nawe tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wara na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, nawe tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wara na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, nao arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na ikeno na mĩago ya gũkũ, oiye arĩa maregirio oro ma, makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ, matirĩ na ũtũũro gwa Ithe witũ, ũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ, niĩ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ, nao kũrĩa metereirwo
metereirwo na inyuĩ cũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ rĩtwa rĩake rĩetagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ nao arĩa maregirio makiuga nĩahũthũ matire no tũro ũrĩa nao kũrĩa metereirwo niĩ kũrĩa metereirwo nawe tiga kuoyanĩria mũndũ witũ na makiwara na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ oiĩ nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendagatĩa mendagũgatiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke iwoiye na mwĩrĩ ũgathikwo naguo na mwĩrĩ ũgathikwo ĩkĩo icũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ rĩtwa rĩake rĩetagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa Ithe witũ nao arĩa maregirio ũhoro wa ma makiuga nĩahũthũ kũrĩa metereirwo thengiũ Ngai reke tũcũthĩrĩrie mũrũguo nĩ tondũ okire nĩgetha tũkũre na tũhonokie nokire gũcaria na kũhonokia na gũthara kĩrĩa kĩũrĩte nĩ thengiũ Ngai tũiga nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũthira na maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ moĩo wega na matitwaranaga na maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ roho tũtigithũkanie na maũndũ ma kĩmwĩrĩ Mwathani twĩrirĩrie maũndũ ma kĩroho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũgeithie high five na ũmũgeithie wega ũmwĩra nĩ ngwendete na ũtige kuoyanĩria ũtige kũnyitanĩria ũthamaki wa mwĩrĩ na wa roho ũthamaki wa mwĩrĩ na wa roho Mwathani arogocwo geithia mũndũ ũngĩ hera hau ũrĩ tiga ũgũta ũthiĩ ũmwĩre nĩ niĩ ndoka na nĩ wĩkire wega nĩ gũka wĩ karibu sana tiga kuoyanĩria tiga kũnyitanĩria kĩrĩa kĩriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ gĩa gũthikwo tĩri-inĩ no werirĩria kĩrĩa kĩriragĩrio nĩ roho nĩ gĩa gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia geithia mũndũ ũngĩ ũmwĩre we wĩ mũrata wa Ngai na wĩ mũririkane na wĩ mũhotanĩre na Ngai nĩ akwendete na nĩ ngũkuonanga mĩaka mĩingĩ gũkũ
tondu gikuo nĩ gĩthengie, gĩkuo nĩ kĩohe, ithuĩ nĩ tũgũtũra muoyo, tũgocithie rĩtwa rĩa Ngai, tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai. Ithuĩ nĩ tũkũgocithia Ngai tondu tũrĩ arata Ngai. Ta mũheherere gũtũ-inĩ mwĩre ona gũthĩna ndũgũthĩna we, ona mathirĩ nĩ ũkũrĩhĩrwo we. Mwĩre we wĩ mũririkane nĩ Ngai. Ta rũga maita merĩ, na githĩ ndũrona na ũgima mwega wa mwĩrĩ ndĩ naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ mũtararũga andũ a Ngai? Kaĩ handũ haratura? Amũkĩrai hinya mwerũ wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai, ta rũga rĩngĩ, Mwathani arogocwo. Amũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai. Ndaikia roho wa gĩkeno thĩinĩ wanyu, ndaikia roho wa gũtorania thĩinĩ wanyu, ndaikia roho wa kuohorwo thĩinĩ wanyu. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na uge amen. Bwana asifiwe sana. O harĩa ũrĩ wĩ muohore na wĩ mũririkane. Mwathani arogocwo. Ta rũga rĩngĩ tugĩrĩria arthritis, twaigĩrĩria arthritis. Bwana asifiwe sana. Magũrũ macio manyu matikuonja, macio mararũgĩra Ngai matikuonja na matikunĩkanga, matigũtũngana na mĩtino thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tekai ũguo mwĩrĩ ũcio wanyu. Haleluya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ mũranjigua, nĩ mũranjigua, nĩ mũranjigua, nĩ mũrathikĩrĩria. Kwĩna hinya mwerũ, amũkĩrai hinya ũcio mwerũ, amũkĩrai ũtorania mwerũ. Rũga rũga uge Jesũ nĩ Mwathani, na ndarĩ hĩndĩ ya gũcenjia, na ndarĩ hĩndĩ ya kũgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno nĩ gĩaku, ũtorania nĩ waku, ũhotani nĩ waku, na thayũ nĩ waku. Bwana asifiwe sana. Mifango ĩrĩa yothe ũrabangĩirwo ya premature death nĩ twamĩhũndũra, nĩ twamĩkanja, nĩ twamĩthengia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo we wĩ muoho, we wĩ kĩ? We wĩ kĩ? Njiguaga okũgoca. Mwathiĩ kũ? Kumandai nikio thayũ mũingĩ, kumandai nikio thayũ mũingĩ, nawe mũtumia ũyũ ũiguaga atĩa? Kuma aya na Kenya nĩ ũrĩa atumia mekũgoca, na niĩ njiguaga. Aya nĩ andũ maigĩte mĩrigo thĩ, atumia kweli. Bwana asifiwe sana. Akũgoca na inyuĩ athuri aya mũiguaga atĩa? Kuma mwaiga mĩrigo thĩ, athuri aya mũiguaga atĩa? Kuma reke tuone na ithuĩ tũiguaga. Na ithuĩ tũiguaga. Na inyuĩ atumia aya mũiguaga atĩa? Kuma mwaiga mĩrigo thĩ, atumia aya mũiguaga atĩa? Kuma
ithuĩ tũiguaga o kũgoca kuma nĩ naguo thayũ mũingĩ thiri mũingĩ thayũ mũingĩ haleluya. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũigĩte mĩrigo thĩ ndarũgaga ũũ. Rĩu nĩ tũrĩcekanaga nginya gũkũ njegeke tũmenye nĩ ndũ mũhithĩte kũu. Mwathani arogocwo. Saitani nĩ thũ njũru amuona mwe, Saitani nĩ thũ njũru amuona mwe, amen tu. Inyuĩ tainukai ndikwenda itherũ. Mwathani arogocwo. Saitani nĩ thũ njũru amuona mwe, Saitani nĩ thũ njũru amuona mwe, amen tu. Merivarive ngoma tu mwĩrivarive, nĩ gĩthuri kĩmbogoro wakĩona kĩ, nĩ gĩtumia gĩcong'i wamuona mwe, amen tu. Saitani ahana Kaini wamuona mwe, Saitani ahana Kaini wamuona mwe, ndũkanyitwo nĩ kĩrumi wamuona mwe, amen tu. Matu mwĩrivarive tũtikae gũtigwo nĩ Mwathani. Saitani nĩ thũ njũru amuona mwe, Saitani nĩ thũ njũru amuona mwe, amen tu. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũma ndoiga nĩ gĩthuri kĩmbogoro mũrore Dave? Niĩ ndona makũrora ndaigua tha. Mwathani arogocwo. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega na twambe tũheo kĩgoco nĩgetha tũingĩre kĩgoco-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ũgocere o hau ũrĩ. Sawa sawa? Ũgocere o hau ũrĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa cia manene yeire ũratũra kumayo ingĩcione nĩ ũndũ wa Ngai waku imano ikatho ici ndacitũma mũkĩra ici
siamana ndio kalindani kisiona oye dunia na kenai oyagoso ikagosia kwa kumani ni hapa ikuanete imwe ya Yesu ewe mwe na rosio kinya tene Chakwera vigerere kwe Eyata kwa madigile Obrato ana otiria na mwe okenyage maya na meu atene wadire weonanie oye gagosia kwa kumoni ni hapa ekonete oye yamara ewe mwe na rosio kinya tene Kaiwa kwa Kaiwa kwa wewa magania Kaiwa kwa Kaiwa kwa Kaiwa kwa wewa magania Kaiwa kwa Oye Kaiwa kwa wewa magania Kaiwa kwa Kaiwa kwa Oye Kaiwa kwa wewa magania Oye mudaru wa magania mudaru wa magania Ate o tuendete Oye otwendete wa magania Ye otwendete wa magania Otwendete wa magania
watheru Rĩu tumetegia iriku Agĩka magĩte ũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Osai mwathani wa theru Mathĩna magĩte ũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Acio cikarire itĩ-inĩ cia ũnene Cietereire tume mbara-inĩ Twambate na mwĩrĩ wa roho Igocai mwathani wa theru Mathĩna magĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Osai mwathani wa theru Mathĩna magĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Haya. Nake mwathani nĩatũhonokirie Iguru ya mina karia Akaramata na nginya Kweheria kari na ũgeni Igocai mwathani wa theru Mathĩna magĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho shangwe na vigelegele kwe atindinagira Ngai wakwa Ndinagĩra Ngai wakwa Ndinagĩra Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Ngai wakwa Ũiĩ ndigota Ngai wakwa Ndigota Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Ngai witũ nĩngwambararia Ngai wakwa Nĩngwambararia Ngai wakwa Ngwambararia Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Ngai wakwa Nĩngwambararia Ngai wakwa Ngwambararia Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ mũtheru Ũiĩ Ngai wakwa nĩ mũnene Ngai wakwa nĩ mũnene Matukũ makwa mothe wakwa nĩ mũtheru Ngai wakwa nĩ mũtheru Ngai wakwa nĩ mũtheru Matukũ makwa mothe etagwo kuga na gwĩka Etagwo kuga na gwĩka Etagwo kuga na gwĩka Matukũ makwa mothe etagwo kuga na gwĩka Etagwo kuga na gwĩka Etagwo kuga na gwĩka Matukũ makwa mothe Aya
wetagwo Nikodema. Akĩmwĩra nabii ũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmenyithĩtie nĩumĩte kũrĩ Ngai igũrũ. Mũnene wa Mayahudi wetagwo Nikodema. Nĩthire kwĩ Jesũ tukwa akĩmwĩra nabii ũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmenyithĩtie nĩumĩte kũrĩ Ngai igũrũ. Nĩ akuga Jesũ witũ nĩatanĩte ete makono igũrũ magũtũkinyĩrĩria itũnje injiri tũtarĩ na guoya. Ni mũndũ angĩgagũciara rĩngĩ na maĩ nayo ndangĩhota kuona thamaki wa igũrũ agageta tondũ ndakwĩra no ũciarwo rĩngĩ. Nĩ akuga Jesũ witũ nĩatanĩte ete makono igũrũ magũtũkinyĩrĩrie tũnje injiri tũtarĩ na guoya. Nĩanaricaina nene na ndĩkimarũa mamũrigicĩirie mamũtegete akĩaria athiku nororema. Nĩ akuga Jesũ witũ nĩatanĩte ete makono igũrũ magũtũkinyĩrĩria gĩtũnje injiri tũtarĩ na guoya. Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, wapi shangwe na vigelegele. Kanitha wa Filipi oiye nĩũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Kĩmbara nĩnjokagia ngatho. Oiye na kamũhera ngwatanĩro yatũũra arenda ũingĩre wa kũgwatanĩra na nĩũrama kũnjorama na kũrũĩrĩra. Oimore ngwatanĩra na mũkĩria ĩtuĩka icionereria cia Mwathani Jesũ na mũrutanĩre ĩtuĩka igongona. Kĩmbara nĩnjokagia ngatho. Oiye na kamũhera ngwatanĩro yatũũra arenda ũingĩre wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Oiye na gũtũra muoyo wakwa nĩ maciaro irio ndũingĩkiuga Mwathani ũrogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Oiye na kamũhera ngwatanĩro yatũũra arenda ũingĩre wa kũgwatanĩra na kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Aya Ngai witũ Israeli makinya Jorodani makĩringa rũĩ rwa Jorodani nĩguo kwarĩ na itũũra rĩa Jeriko rĩrĩa rĩihũire
na rũthingo rũnene, nĩarigicĩirio na rũthingo rũnene, rũkĩmomoka, rũkĩmomoka, hinya wa Jehova mũnene wa ita, rũkĩmomoka, hinya wa Jehova mũnene wa ita. Oi! Kioneka Uhiro tukuona na rero keneka Ayuona na rero keneka Roke mamaro Hinya Jehova Uhiro mamaro Hinya Jehova Uhiro kimamoka Kimamoka Hinya Jehova munene wa ita Uhiro kimamoka Hinya wa Jehova munene wa ita. Hey! Nake Jehova nĩarire mũrũ wa ndũrĩrĩ Rokimamoka, hinya wa Jehova munene wa ita. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana. Rukia Yesu, rukia Yesu, rukia Yesu. Ai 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 ai. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Atenegira kaida maidori na kyoda Gĩtondũ nĩnjarĩire mbere mwenagu Anondio tũraia muoyo Atenegira kaida maidori Gĩthiĩ ndona kĩo Ngai Anjarĩire mbere mwenagu Anondio tũraia muoyo Gĩthiĩ onakana kona kĩrĩma Gĩkakũingĩire kanĩro Iria rĩkanĩire na theru Gĩthiĩ onakana kona kĩrĩma Gĩkakũingĩire kanĩro Iria rĩkanĩire na theru Gĩthiĩ ndona kĩo Ngai Anjarĩire mbere mwenagu Anonio tũraia muoyo Ate gũtũũra kwa nĩ Mwathani Gĩthiĩ na kuma thĩno na Mwathani Irĩno ndũningĩthiĩra Mawe Jehova ndĩokete Gĩthiĩ ndona kĩo Ngai Anjarĩire mbere mwenagu Anonio tũraia muoyo Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana.
njĩra Ngai ũtangĩra ũgĩũka kũgeria ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩra ũgĩũka kũgeria ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire atĩra githĩ no tũmire igũrũ rĩu Elijah Samaria kwĩna ragu na tũrũĩ kawa mwĩria Edeni kwa mũtumia wa ndigwa. Hallelujah. Hallelujah. Ndũkĩhũrĩre rũhĩ rwega na uge Jesu nĩ mwathani. Uga Jesu nĩ mwathani. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho rĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩgetha tũrĩrute ũrĩrehe haha mbere warĩruta mũhuko rute igongona rĩaku rĩa ngatho nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega rĩnyite na guoko gwaku kuorĩo. Ngai wĩ Ngai na wĩ Ngai wa ngai ciothe to Ngai tu wĩ Ngai wa ngai ciothe. Moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte magongona ma ngatho ndaria kĩrathimo. Tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania ũtũũro-inĩ witũ. Nĩkĩo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku amũkĩra magongona ma ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen. Rehei magongona ma ngatho ũrute hau ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice kana o harĩa ũgũteithio kũrutĩra. Sokeria amaendere ajitire oire duka digane naine oginyayo mode no doire isine garago sokeria kumaendere ajitire oire duka digane naine oginyayo mode no doire Sera igũrũ rĩakwa amathĩna moka rũgendo-inĩ gĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Itola keruingi Muraika kemueyo na mai Akemwiro kira iruledo Yeni sera sera iguru yakwa Emadina mokaru edo ingi Itumaya kere iguru yamo Sera igũrũ rĩakwa omathĩna moka rũgendo-inĩ gĩtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Thank you. Hallelujah. Kaimwanoga mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna maũndũ merĩ. Twĩna ũhoro wa kũhoera mawĩra maitũ ikarai thĩ na twĩna ũhoro wa kĩ wa kĩgo. Nĩ mwĩharĩirie
Ndeigana meharĩirie ta nyoni ai ũguo. Ngai akĩmũrathime mũno na mwĩke wega. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 28. Ciana icio irorwo wega na matigaikare nja, nĩ maingĩre kanitha thĩinĩ kana kũrĩa kũmagĩrĩire. Nĩtwakinya hau. Nĩ namba 250 kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ. Deuteronomy 28 ikũrũka harĩa kamũra-inĩ ga 10, no nĩ tũgũcoka twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mutikuga ameni. Hallelujah. Laini ya 10 thĩinĩ wa Deuteronomy 28. Iyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩnayo na ĩrĩa ndĩnayo, no nĩ tũgũthoma kuma kĩambĩrĩria gĩa 28 verse 1 nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre, nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikona atĩ wĩtanĩtio na Jehova. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ, mwĩre na hinya, mwĩre na hinya, nĩ ikona atĩa, atĩ nĩ ikona atĩa. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ atĩa ikona. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Rĩu toiga haku no thikĩrĩria ũrĩa ngũkwĩra. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikona niĩ nĩ niĩ njĩtanĩtio na Jehova. Gweta rĩtwa rĩaku. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikona John Gĩthirĩ atĩ nĩwe wĩtanĩtio na Jehova. Uga rĩngĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikona John Gĩthirĩ atĩ nĩ njĩtanĩtio. Bwana asifiwe sana. Na wetanio na Jehova na rĩtwa rĩu rĩaku, kĩrĩa gĩothe gĩkuma rĩtwa-inĩ rĩu rĩaku ona kĩo nĩ kĩrĩtanagio na Jehova. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na John Gĩthirĩ, ona kĩo ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikũmenya wĩtanĩtio na kĩgongona kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ona thũ cia ũhoro wa ma nĩ ibatiĩ nĩ imenye na ciigue atĩ we wĩtanĩtio na kĩgongona. Nduge na hinya. Bwana asifiwe sana. Atĩ wĩtanĩtio na kĩgongona ndũrĩrĩ ciothe cia kĩ. Hallelujah. Na ciarĩkia kuona ũguo na ciigue. Hallelujah. Ngai nĩ egũtũma ndũrĩrĩ ciothe ikũinamĩrĩre na igwĩtigĩre na ndwĩkoma kaburi-inĩ ũndũ ũcio ũtakinyanĩire. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mekũrania, kaĩ nyũmba yanyu yarĩ ndathime, kaĩ ciana ciaku ciarĩ cia kũrathimwo. No nĩ tondũ nĩ ihinda rĩgũkinya, ona Akalidei mona thĩna mateng'ere kũrĩ we tondũ wĩtanĩtio na Jehova. Ona riũa rĩara nĩ ndĩharĩirie gũtuĩka maburi ma kũhumbĩra arĩa othe mararĩrwo nĩ riũa tondũ njĩtanĩtio na Jehova. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Onawe riũa rĩara, haleluya, moko maku nĩ mekũgĩa na hinya wa gũtuĩka maburi, makũhumbĩra arĩa othe marainamĩrĩra Jehova Ngai waku, tondũ wĩtanĩtio. Bwana asifiwe sana. Na ndũkegũme. Ihenya rĩa thuri nĩkĩ? Aya moĩ thimo cia Gĩkũyũ na matiũĩ Maathani 10. Rĩathani rĩa mbere, rĩa kerĩ, ihenya rĩa thuri, kaĩ rĩathiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa tũĩ thimo cia Gĩkũyũ tiguo tũĩ Maatha. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu hĩndĩ ya iruga, thimo ĩno ya ĩtekũrĩa nĩ ndwaru, gũtirĩ mũndũ ũtamĩo. Ĩtekũrĩa nĩkĩ? No mũndũ ndaririkanaga rĩathani rĩa mbere na rĩa kerĩ. No thimo cia kwĩbĩba nĩ tũkoragwo nacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Ndũrĩrĩ ici Ngai nĩ ekũrekereria igwĩtigĩre. Ngai nĩ ekũrekereria andũ aya magwĩtige. Bwana asifiwe sana. Andũ aya magwĩtige. Andũ aya magwĩtigĩre. Ngai nĩ atũteithie. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ, we tana mũndũ ũcio mwĩre ti cia njatha-inĩ, ti cia Kamae, ti cia Kawangware, nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Thĩ nĩ Kenya tu. Thĩ nĩ Kenya tu. Thĩ nĩ haha Mũnjame tu. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩ Gĩthũngũri tu. Thĩ nĩ Eldoret tu. Nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ndũrĩrĩ ciothe. Na ihinda rĩu, haleluya, rĩgũkinya o rĩu, ndũrĩrĩ ciambĩrĩrie gũgwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndihunjagia ngĩetha acirika okorwo ndũrĩ wamenya. Hunjagia andũ maigue kiugo tondũ nĩ nyendete Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ no ikũigua na no ikũnyita ũrĩa Ngai witũ arenda. Na nĩ igũka ciĩnyihĩtie mũno na ciĩna guoya mũnene mũno, nĩ tondũ nĩ Ngai ũkũmaguoyohia. Niĩ ti? Niĩ ti? Niĩ ti ni. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. He wĩra watagararire. Na nĩ wonaga ũnyinyi-inĩ wakwa he wĩra itarutire. Wĩthĩ-inĩ wakwa he kĩndũ itanyitire. Bwana asifiwe sana. No wĩna rũciaro. Athĩrĩria kĩrathimo gĩaku. Haleluya. Harĩ rũciaro rwaku, wĩra ũrĩa ũtarutire ũmere nĩ mũkũruta. Na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikamenya niĩ ndĩ thoguo, niĩ ndĩ maitũguo, no nĩ ndacereirwo. No inyuĩ mũtigũcererwo ngĩcererwo. Rũciaro rwakwa rwa kĩroho rũtigũcererwo ngĩcere. Ciana cia kĩroho itigũcererwo ngĩcere. Mwathani arogocwo. Onawe ciaku cia gũciarana mwĩrĩ itigũcererwo ũgĩcererwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua? Nĩ mũranyita? Haleluya. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikona atĩ we wĩtanĩtio. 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 Gwĩtanio na Jehova. Na Ngai gũconfirm kiugo gĩkĩ ti ũndũ mũhũthũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Daudi atwarithirio nĩ mũriũ Abisalomu. Arutire iratũ na hĩndĩ gũtiakĩrĩ thogithi. Agĩkinya ngathĩ magũrũ matheri. Akĩigĩrĩra mũtwe haha, moko haha mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wanahũmithio. Haleluya. Ugai ameni. Ona rĩrĩa wanahũmithio nĩ rũciaro rwaku, gĩtĩ gĩa ũthamaki ũtakuĩte ndũgũgĩũkĩrĩria.
Daudi ndokireirio thamaki nginya rĩrĩa ikirio kaburi. Mwathani arogocwo. Onawe ndũgũkĩrĩria hinya na ũhoti o nginya rĩrĩa ũrĩthiĩ. Nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Nacio ndũrĩrĩ ici ciothe cia thĩ nĩ ikũmenya na nĩ ikuona atĩ we wĩtanĩtio na Jehova. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Nacio nĩ igagĩtigagĩra mũno. Nĩ igagĩtigagĩra. Hallelujah. We tibio gwetha guoya atĩ wenderie andũ kĩ? Tero cio mũriganĩti guoya wa kwenderia ithuĩ gũkũ tũtigũraga. Ithuĩ tũtiendagĩrio guoya. Haya andũ mwĩre na hinya ithuĩ tũtiendagĩrio kĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tokera irũngũ. Tathi hau ebito mwĩre niĩ ndiendagĩrio guoya niĩ no muorote. No marũe Mwathani. Tarĩ mbara mwagaga. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie na ũrũgamio mũgũthũkĩro mwe niĩ ndiendagĩrio guoya niĩ. Bwana asifiwe sana. Mwĩre na hinya niĩ ndiendagĩrio guoya kũrekererio nĩ Jehova kũrĩ thũ cia wĩra wake. Ithuĩ ti ithuĩ tũkwendia. Ũguo na guoya wĩgĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩa ũkũrekererio thĩ nigetha ndũrĩrĩ itwĩtigĩre. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ta mwĩre rĩngĩ niĩ na wanyona haha niĩ ndirĩ gatumia ũguo kana gathuri ũguo kana kamwana ũguo kana kairĩtu ũguo. Niĩ ndirĩ mũndũ wa gũthakwo na niĩ ndũkũnyenderia. Mwĩre na hinya niĩ ndũkũnyenderia. Mwĩre ndũkũnyenderia. Noguo ũroiga ti. Noguo ũreciria ti. Guoya kũrekererio nĩ Ngai ume gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũhurunjwo kũrĩ thũ ciaku ciakuona ũkĩhĩtũka igakwĩhitha tondũ nĩ irekereirio roho wa guoya ikweherera wĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria guoya. Tarĩu kabici gaka gakwa ti andũ aingĩ mendaga kũingĩra. Niĩ nĩ ngwendeirie guoya. Ko nĩ ngwendeirie guoya ndũngĩũka. Ona maragia na meho nĩ ũrona mũthete kuo. Kũrĩ moragia ekĩrĩte karerĩkũ. White nĩ kwegega. Reke tũthiĩ tũkaro. No ingĩingĩra harĩa nũmĩte kĩromo. Onaga na Peter na nĩ mũthuri nĩ acoka nakĩ. Bwana asifiwe sa. Mwathani arogocwo. No niĩ ti niĩ ndĩmwendeirie. Hallelujah. Ngai ũcio teithagia wĩra wake. Na Ngai ũyũ teithagia kĩgongona gĩkĩ. Na mũgatĩĩa mũrĩithi wanyu. Ona inyuĩ mũrotĩo. Ona inyuĩ mũrwambarario. Ona inyuĩ mũrwetigĩrwo. Biacara-inĩ cianyu. Nyũmba-inĩ cianyu. Tondũ guoya nĩ twamenya umaga kwĩ Ngai. No nĩ watho. Guoya wa andũ a Ngai nĩ iheri. No guoya wa thũ nĩgetha igwĩtigĩre nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Ngai arorekereria guoya wa thũ. Itũũra igwĩtigĩrĩte. Hallelujah. Na itũũra imenyete atĩ we nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. We nĩ gwĩtanio wĩtanĩtio. Mũndũ wa family yaku ndũngĩmwĩka kĩ? Ndũngĩmwĩka. Ona mũndũ wa nyũmba yanyu ndũngĩmwĩka. Tondũ nĩ mwĩtane. Ithuĩ na magavana ona matua kũheana tenda a gũkũ Kenya. Maheaga sisters ciao, brothers ciao. Mũgatigwo mũkĩnegena. Na mũgaikia kĩndũ gĩtagwo impeachment. Bwana asifiwe sana. Nake agacokia cira apilo na akahota. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho. Atĩ ona ũngĩgĩa ũtonga mũnene wage gũteithia mũrũ wa nyũkwa, ũtonga ũcio wagagĩrwo kĩene igũ. Ũguo ona matongoria nĩ mateithie andũ ao. Ithuĩ rĩngĩ ona nĩ magĩtigana na ithuĩ tondũ twĩ haraihu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
no guoya ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ Ngai nĩ wa thũ ciaku. Thũ ciaku irĩkuonaga igakweherera. Thũ ciaku iriaragia na mĩhehu. Ona makuona, haleluya, ũkĩhĩtũka, haleluya, makamba kũrora na kũngĩ magetua nĩ thi. No marenda marore kana wĩke atĩa? Kana wĩkire atĩa? Niĩ kwanja ingĩmenya nĩ ũretua nĩ ũraria na thimũ njukaga na kũrĩ ũrĩ. Ũkona mũndũ nĩ ongongerera iki, nawe ũkongongere. Rĩu mũndũ ũcio na no eke atĩa? Thũ citũ nĩ igũtũũrĩra. Thũ cia wĩra wa Ngai nĩ igũtweherera. Thũ cia ũtonga witũ nĩ igũtweherera nĩgetha wĩra wa Ngai ũgacĩre. Na tondũ nĩ ikũmenya atĩ nĩ twĩtanĩtio na Jehova, ona biacara-inĩ yaku, haleluya, nduka ciothe irĩthiũrũrũkagwo nĩ ago na aragũri. Yaku mamĩona makoiga ĩno nĩ ya mũndũ wĩtanĩtio, ĩno nĩ ya mũndũ wĩtanĩtio. Ona mageria gũthiũrũrũka mĩciĩ yaku, haleluya, makinya hau makoiga gũkũ tigui nĩ kwa mũndũ wĩtanĩtio. Wĩrirĩrie gwĩtanio na Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩrimũ yathondekerwo kusimu nĩgetha ĩhũre andũ a Ngai. Saitani nĩ arĩmenyaga no ũyũ nĩ wa bamĩrĩ ya Jehova, ũguo no arĩrũĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ ya. Bwana asifiwe sana. No tũkũrũĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ itũ, no tũkũrũĩrĩrwo nĩ Ngai witũ tondũ nĩ twĩtanĩtio na Jehova. Bwana asifiwe sana. Athuri maikarĩte thĩ, Afarisai na andĩki marũa. Kiugo kĩa Ngai kiugaga hagĩũka mwarĩ wa Iburahĩmu. Mwarĩ waũ? Na Jesu arĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Ũguo mwarĩ wa Iburahĩmu nĩ wakuga nĩ wa rũciaro rwa Jesu. Mwathani arogocwo. Ohetwo nĩ Saitani mĩaka 10 na kĩ. Na tondũ nĩ etanio na rũciaro rwa Iburahĩmu, Jesu ambire gũcokia gĩkũnjo. Mwana wa agĩũka. Bwana asifiwe sana. Akĩmũrũthĩrĩria, akĩmwĩra mwarĩ, nĩ woherwo mehia, nĩ wohorwo mĩnyororo yothe ũtũraga wĩkĩte atĩa? Tondũ nĩ wa bamĩrĩ ĩrĩkũ? Ona ithuĩ tondũ tũrĩ a bamĩrĩ ya Jehova, mathĩna maitũ mothe nĩ matũninĩirwo, nĩ matũthirĩte, nĩ matwehereire, nĩ tondũ nĩ twĩtanĩtio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Athuri a kanitha na atumia a kanitha na anake a kanitha makĩnegena na makĩrũgama, makĩmwĩra inyuĩ, ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra mũkahonagio yo, no tigagai gũka mũthenya wa kĩ? Tigagai gũka mũthenya wa kĩ? Kiugo kĩa Ngai kiugaga nake Jesu akĩrũgama tondũ nĩ njamba ĩrĩ ũrũ. Kimwĩra no wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri. Bwana asifiwe sana. Na ndigiri nĩ yake. Niwe kuaga irio cia ngũkũ, niwe kuaga irio cia ng'ombe. To ndigiri nĩ ya? To ndigiri nĩ yaku. Mwathani arogocwo. Wona ndigiri ĩyo nĩ yagwa irima mũthenya wa kĩ? Wage kũmĩru. Ĩno ndigiri ya mwarĩ wa Iburahĩmu yakuithio ihu rĩa mũthuthuma nĩ ndaimono rĩ, mwarega ndĩmĩrute irima nĩkĩ? Ũguo no tũkũrutwo marima hĩndĩ njagĩrĩru na hĩndĩ ĩtarĩ njagĩrĩru. Ndaimono ikĩendaga na itekwe. Wĩ muohore na ũrathimĩke onokorwo kwanyu mũtirathimĩka. Ũgũtonga o makiugaga gwitũ tũtitonga. Ũkumagara na ũthiĩ mabũrũri ma kũraihu o makiugaga gwitũ gũtirĩ mũndũ haicaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ihinda rĩa mwarĩ wa Iburahĩmu, mũndũ wa nyũmba ya Jesu Kristo kuohorwo. Nĩ ihinda rĩaku kuohorwo, nĩ ihinda rĩaku gũtherema, nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra kĩrĩa gĩtũraga gĩkuohete. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ kuma rĩu nĩ ndahonoka biũ na ndetanio na Jehova biũ. Na ndetanio na Jehova biũ. Ndetanio na Jehova. Honokete. Ndahonoka. Angĩkorwo nyũmba ĩno ĩrarĩrĩria mwarĩ wa Iburahĩmu, ohetwo nĩ Saitani nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18,
kanitha wothe ukanegena, athuri othe makanegena. Haleluya. Tareke ngwire thiini wanyu kuri andu mekwihokerwo igongona ndiri o haha ngita githiri wa ndingu ngiendaga na itekwe tondu ni wohoretwo na nie ni nguohorete nigetha wambararithie wira wa Ngai na ndigũkuoha. Ndona nĩ wambatĩra kũngira uga ameni. Niĩ ndĩ mũndũ mo nĩgũka gũcuhĩrĩra ngakwana ũkĩririkane twambĩrĩirie harĩa kĩ harĩa njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngakũririkania na kwĩ hĩndĩ ndohorire andũ na warĩha hau nĩho wohore. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kuohorwo na tuohoke na twĩtanio na Jehova nigetha twĩrathimirwo. Bwana asifiwe sana. Ngiendaga na itekwenda kuri andu Ngai aitĩrĩirie maguta thĩinĩ wanyu, kuri ciana ihereirwo thĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũguo ndikuoha nĩ wohorwo. Haleluya. Wakorwo Ngai nĩ egũkwĩhokera ndege ĩrĩa atanjĩhokeire uga ameni. Ngoka kwĩgiritania nayo na ngahũrwo selfie. Nĩ mwana wakwa wa kĩroho. Ithuĩ tũtiĩ kũhotwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hĩndĩ ĩyo ngoiga na hinya nĩ mwana wakwa wa kĩ, nĩ mwana wakwa wa kĩ, na tũkahũrwo kĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ya kũhũrwo selfie na andũ arĩa maratamba to kwĩ hĩndĩ ũkũmethoma. Ona rĩu nĩ ngũmũhe ihinda rĩa mbica gũkũ tondu kuri andu mugwetha meke atia. Bwana asifiwe sana. Muhurwo tu selfie nigetha utuige wega. Bwana asifiwe sana. Na ukaige ki tondu rithia bicio kama twathomaga nawe kanitha-ini wa Njatha-ini hindi ya Bishop John Githiri uria muthuri mukuru tari magego ni atigirie aturathi nigetha magego moime ni kirathimo kiriekaga atia. Haleluya. Ngai arotuteithia. Rekei twĩrirĩrie gwĩtanio nau. Wetanio na Githiri nĩ mũndũ, wetanio na Wangari nĩ mũndũ, no wetanio na Jehova ndwĩthira riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa Ngai ndũkwaga igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Kaba gwĩtanio. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Nĩtũratwarana. Tuthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Wetanio na Jehova. Haleluya. Ona tũtiũĩ marĩtwa ma gĩthũngũ moimaga kũ. How are you, madam? How are you, sir? Haleluya. Nginya cũcũ mũkũrũ ũkaigua gĩgwĩta. Haleluya. Mũtikiamũkĩre marĩtwa ma ngumo na marĩtwa ma kũmũtĩithia, na harĩa ũtekwamũkĩra ciana ciaku cirekere. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe twĩkaga hunjia kĩroho. Ũngĩona mũndũ nĩ arakũra kĩroho nĩ kuorotwo orotagwo, na mũkinyĩri ũcio ng'ani arakinya timwe. Mũkinyĩri ũcio mũirĩtu ũcio arakinya kana mwanake ũcio timwe. No nĩ gũthikĩria ndathikĩrĩria na thauti yake rĩ ĩna Ngai. Haya akĩhoya rĩ presence ya Ngai nĩreka atĩa. Na tondũ no mwana wa kĩroho na ndarĩ ũndũ oĩ akageria kũnyitwo mĩgwate. Ngai aroteithia moko maya matikanagwate ciana cia kĩroho mĩgwate, matikananyite ciana cia kĩroho mĩgwate. Haleluya. Tondũ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, thũmbĩ ĩno ya Bishop ndĩtũ ndĩgũtũra. Ona kwĩ hĩndĩ inyuĩ twambanĩrĩirie na inyuĩ mũrĩga na rĩu mũthee nĩ akũrire nĩ aratonogia, araraihia kanitha, ona ndararirikana harĩa ambĩrĩirie na harĩa arĩki na mũgũkorwo ha. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ mahinda mathiaga mekĩte atĩa. Nawe ũngĩtaũkwo nĩ mahinda na mathaa gĩciare narua ũrere narua. Haleluya. Mũgĩkũyũ ndiũĩ kũrĩa amenyeire atĩ tunyagwo mbũi-inĩ kĩ. Andũ a moĩ thimo rĩathani rĩa kana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragĩa na tunua nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria, nowe waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake mwetirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu mwetirwo ikeno Mũkenagie Ngai, na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. aingĩ moigaga nĩ agima na ati agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ wairwo nĩ Ngai Rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega nĩ wega Jesũ nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. nĩ wega nĩ wega Jesũ nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 11. Tũgũthoma raini ithatũ kana inya tũcoke gũcokerithia Maathani 28 verse 1. No tũrĩ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28 verse 11. Tathikĩrĩria ũigue. Haya tũthome hamwe. Ona ningĩ rĩ, Jehova nĩ agagũtongia akũgune ũciari-inĩ wa ciana, ona rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku, na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku. O bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo atĩ nĩ agakũhe. Atĩ o bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo, ugai na hinya, na mwĩhĩtwo atĩ nĩ ageka atĩa. Nĩ kũrĩ andũ aciari ao mendetie mĩgũnda, matiakorire mĩgũnda tondũ maithe nĩ mekire atĩa. Matiakorire mĩgũnda tondũ aciari ao nĩ mekire atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũmwe wa gwitũ wendirio mũgũnda mũno tene mũno tũrĩ anyinyi, na njiguaga wendetio 200,000. No rĩu ndamakaga nĩ kũigua 200,000, na warenga mũgũnda ĩka hakuhĩ 5. Ahaicaga kanyũmba ge gĩthũngũri nĩko karĩ igũrũ mũno, akaheana kĩbaũ kũu. Mbeca cia mũgũnda ciĩ nguthi, ta thiĩ ũrore kũrĩa thĩ kana nĩ kũroira, ũkarĩhwo thiĩ ũkarore kana nĩ kũreka atĩa. Mwathani arogocwo. Ũgathiĩ ũkarora, ũkamwĩra itu nĩ rĩkĩte atĩa, nĩ rĩtutungĩirie, na ũgacoka ũgaikara hakuhĩ na gĩto. Bwana asifiwe sana. Mbura yambia gũtata agakwĩra ta thiĩ harĩa thĩ ũngũrĩre iburi. Ũguo nĩ rũgano rwa ma, na agakũrĩha kĩbaũ. Ngiri icio 200 kũrĩ andũ makire nyũmba nacio, to kwĩ mũndũ arĩhirwo 5,000. Agacia gwĩka atĩa, agũrũkire arĩ o wiki. Mwathani arogocwo. Tondũ na mũgũnda endetie arĩ o wiki. Indo iria ciahurunjirwo nĩ aciari aitũ nĩ tũgũciamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ egũtũrathima ũciari-inĩ witũ. Ngai nĩ egũtũrathima mĩgũnda-inĩ itũ. Ngai nĩ egũtũrathima mawĩra-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Mahiũ-inĩ marĩa mahurunjirwo nĩ aciari mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩũĩ he kĩndũ andũ matakirĩmaga. Tũkirĩmaga ũtonga, tũgakirĩmu mĩgũnda na manyũmba. Bwana asifiwe sana. Takirĩmu rĩrĩ mathaa mĩthenya ĩrĩa aciari mateyangire. Tondũ kwĩ mahinda aciari mekire atĩa? Nĩ twamakirĩmu. Mwathani ona mathaa marĩa mateyangirwo ma kĩgongona nĩ aciari aitũ a kĩroho, niĩ nĩ ndametia nĩgetha ndungatange mathaa na mĩthenya. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mathaa na mahinda aciari aku mateyangire. Tondũ mami wanyu aratigire gwĩkĩra miniskirt ira. Mwathani arogocwo. Kana tiguo? Arahonokire ira. Nĩguo arekĩire cia mĩkũ. Rekei twarie nĩkĩ andũ. Mathaa macio mateyangire wana-inĩ na raha-inĩ nĩ twamakinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndakinyĩra mathaa marĩa Waithĩra ateyangire mena nding'ũri. Kwanja mami witũ ũrĩ mũthaka njuĩrĩ yakinyaga haha. Na kamini kanginya ha. Na magũrũ ma Michelin. Mathaa macio ateyangaga agĩkĩra miniskirt nĩ ndamakinye. Bwana asifiwe sana. Mũthee wakwa nake atemaga rori. Nĩ mwakorereire rori? Mathaa macio ateyangaga agĩtema rori rĩ. Niĩ nĩ ndamakinye. Onawe kinyĩra maku marĩa mateyangirwo nĩ aciari. Ũtonga ũrĩa wahurunjirwo nĩ aciari nĩ twawamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Onawe baba wanyu atemaga rori ta witũ na akoimĩra ka? Kana tiguo mekaga? Githĩ to mathaa mateyangaga? Mathaa macio Jehova aromarekereria moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ati ona ningĩ rĩ, Jehova nĩ agagũtongia akũgune ũciari-inĩ waku wa ciana, ona rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku. O bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo na mwĩhĩtwa atĩ nĩ agakũhe. No maithe manyita mĩgũnda nĩ kwendia mekire atĩa? Aciari manyita mĩgũnda nĩ kũneana mekire atĩa? Bwana asifiwe sana. Aingĩ aitũ marereirwo ploti-inĩ, no thoguo arĩ na mũgũnda ĩka cigana? Ngai arokũhe 10 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũhe mũgũnda mũnene na Ngai arokwĩhokera indo nyingĩ. Haleluya. Na arĩa marenda kwendia matikage kwendia. Mwendie tondũ wĩna mũbango. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 12 nĩgetha tũcoke na thutha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda. Tathikĩrĩria ũigue. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua? Twĩ hamwe. Tathomai raini ya 12 mwambe mũthome thikĩrĩrie. Mũthomere njigue ũrĩa ĩroiga. Mũtikĩnjorote ũguo Jehova. Nĩkĩ mũtaranjorota wega, mũtinjorote wega nĩgetha nani ndakinyĩrĩra nĩ kĩrathimo ndĩmũrathime wega. Muga mũtungatĩri witũ Jehova nĩ agakũhingũrĩra. Niĩ nĩ ndamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ona inyuĩ Jehova nĩ akamũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega. Kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega. Naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ nĩgetha rĩkuragĩrie ĩrĩa bũrũri waku ihinda rĩayo na arathime mawĩra. Bwana asifiwe sana. Arathime mawĩra marĩa aciari matarutire kana makĩruta makĩnyua mũng'arĩ. Haleluya. Nĩmo tũraneana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũkirĩmu mawĩra marĩa me maitũ na marĩa aciari aitũ mangĩarutire na matiarutire. Tũmahande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twĩtigithũkanie na rũrĩra rũrĩa rwa kũhunithia. Twĩre Ngai ithuĩ tũtikũhunithia. Mawĩra maitũ matikũhuna. Biacara citũ itikũhuna. Nĩ hĩndĩ ya gũcinengera na moko-inĩ. Ĩndĩ tũranyitanĩra.
Bwana asifiwe sana. Ndituratwarana. Tareke tucokerera ini ya 12. Tathomai njigue. Hallelujah. Mundu angĩigua mũgĩthoma icio nĩ thiomi cia matu-inĩ. Tondũ mũrathoma kiugo gĩake. Mũrathoma kiugo gĩake. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Ũguo rĩ, ugai amen. Gutanakwo bengi rĩ, ugai ona ũtanathiĩ kũhingũra account na kũigage tũindo twaku kũu mũthithũ-inĩ ũcio rĩ, Jehova akĩte bengi yake tene. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga mwĩigĩre indo cianyu kũrĩa itakinyagĩrwo nĩ meme. Hallelujah. Mwathani kũu tũigĩire indo citũ rĩ, gũkũ nĩ tũthumbũkire tũnengere tũnini nĩ tũkũmenyerera wĩra. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai mũthithũ witũ tũnengere na tũtigũitanga. No nginya tũgĩe na kĩrĩko na mwĩhĩtwa atĩ biacara ici citũ ciarathimwo tondũ nĩ mũthithũ njigĩire. Ngai ndikuma njĩra-inĩ ciaku. Ngai ndikuma wĩra-inĩ waku tondũ mũthithũ ũcio Jehova igĩte niĩ wakwa nĩ ngwĩtia na nĩ njũĩ nĩ warekererio wakwa. Niĩ ndiũĩ kana nĩ wetia waku na niĩ ndigũgwĩtĩria wa wetereire hau ngwĩtĩrie. Haiya we niĩ ndĩrabatara kũmũkĩra. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ĩbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya. Ambararia moko maku na igũrũ ũikarĩte thĩ. We hingũraga kũndũ kũrĩa mĩthithũ itũ ĩrĩ na kũrĩa mĩthithũ itũ ĩigĩtwo. Nĩ twagũthaitha nĩ tũrabatara mũthithũ ũyũ nĩgetha tũrute wĩra waku, nĩgetha tũgũteithie, nĩgetha tũkwambararithie tondũ wĩ Ngai. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ũrabatara mũthithũ waku tondũ nĩ kĩĩranĩro gĩake. Kĩrĩa ũnjigĩire ũthamaki-inĩ ũyũ Ngai nengera na gĩtikahingĩrĩrio nĩ mũndũ kana kĩndũ. Ona arĩa mangĩnyitana moko maharaganio ũtonga wakwa kana ũtonga wa kĩgongona gĩkĩ kana ũtonga wa athuri aya na atumia aya arĩa marĩ online na arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, mũthithũ wa andũ aya ndũkũhingĩrĩrĩka hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, mũthamaki mwene hinya, mũthamaki mwene thayũ, mũthithũ wakwa ndwĩhingĩrĩrĩka.
ira Ngai akuhingurira muthitho waku na muthitho uria utakinyireire mababa maitu na aciari aitu ni turakleim benefit ciao thiini wa ritwa ria Jesu. We are claiming all that benefits in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Nĩ ihinda rĩa gũkinyĩra mĩthitho itũ na nĩ ihinda rĩa gũkinyĩra mũthitho ũyũ nĩgetha tũcoke twĩharĩrĩrie kũhanda wĩra wa moko maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndĩmuonie ũrĩa tũkũũhanda na nĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhoyaga Ngai ũiguaga na Ngai ũtũthikagĩrĩria na Ngai ũtwamũkagĩria twakaya. Ũyũ nĩ Ngai. Ira Ngai akuhingũrĩre kũndũ kũrĩa mũthitho wake mwega ũigĩtwo waku. Kwĩna mũthitho waku na we nowe ũngĩmenya kĩrĩa wĩrirĩirie, we nowe ũngĩmenya kĩrĩa ũrabatara, we nowe ũngĩmenya kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online nĩ inyuĩ mũĩ na nĩ mwataũkwo mũthĩ atĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩna mĩthitho yanyu. Nĩ ihinda rĩa gwĩtia mĩthitho ĩno tondũ nĩ tũrabatara kũmĩhũthĩra. Mũthitho ũigagwo hĩndĩ ya ng'aragu yoka, mũthitho ũigagwo hĩndĩ ya thĩna woka ũkahũthĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndakinyĩra mũthitho wakwa, ona ũrĩa aciari akwa matonire nĩ ndaũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩa gũkinyĩra mũthitho ũcio tondũ nĩ Ngai warekereria ihinda rĩrĩ. Ariũ na arĩa ithe witũ, mũndũ ũrĩa ũgũtaũkwo ndekuma ũrĩa okire, no mũndũ ũrĩa ũkire ta mũtugo no ekũinũka ahũtie. Tha cia Ngai witũ iromũikũrũkĩra inyuĩ mũikaraga mũbatairio nĩ wega wa Ngai wonekage cikaro-inĩ cianyu, ng'endo-inĩ cianyu, mĩgũnda-inĩ yanyu. Inyuĩ mwĩrirĩirie mĩthitho ĩno ĩmũkinyĩrĩre, tha cia Ngai witũ iromũikũrũkĩra. Tha cia Ngai witũ iroikũrũkĩra kĩgongona gĩkĩ, tha cia Ngai witũ ironjikũrũkĩra. Wega wa Ngai ũronjikũrũkĩra, ũtugi wa Ngai ũronjikũrũkĩra. Niĩ njikaraga batairio nĩ wega wa Ngai wonekane. Niĩ njikaraga njetereire ũtugi wa Ngai witũ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Tũihoya-inĩ rĩa kũhanda mawĩra maitũ, tũtirahoya tarĩ kawaida kana tarĩ mũtugo, no ndahoya igũrũ rĩrĩ rĩmũikũrũkĩre na rĩhingũke nĩ tondũ wanyu na mĩthitho ĩno ĩtĩkĩre gũikũrũka. Na tondũ Ngai nĩ atũiguaga, Ngai nĩ egwĩka ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tha cia Ngai witũ iromũikũrũkĩra
inyuĩ mũbatairio nĩ wega wa Ngai nĩgetha wonekane. Cikaro-inĩ cianyu mĩthithũ yanyu nĩ ĩkuonekana. Miumagarĩre-inĩ yanyu mĩthithũ yanyu nĩ ĩkuonekana. Ũtũũro-inĩ wanyu mĩthithũ yanyu nĩ ĩkuonekana. Taũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo rĩa kũhĩtũka na rĩa kũhĩtũka. Warĩ taũkwo nĩ ũkwamũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Na nĩ ihinda naniĩ rĩa kũrekereria kĩrathimo. Tha cia Ngai imũikũrũkĩre. Tha cia Ngai imũkinyĩrĩre. Wega wa Ngai ũmũikũrũkĩre. Ũtugi wa Ngai ũmũikũrũkĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. He hĩndĩ ĩgũkinya na he mũthenya ũgũkinya mũkene, tondũ mbara na magerio nĩ ikũriganĩra. Mbara na mathĩna nĩ ikũriganĩra. Mathirĩ mothe nĩ mekũriganĩra. Thĩna wothe nĩ ũkũriganĩra. Ndwĩtũũra thĩna-inĩ, ndwĩtũũra mathirĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ ekũreka mariganĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ngai mwagĩrĩru njĩra-inĩ ciake ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. You are faithful God. You are faithful Lord. I glorify your name because you are faithful. Oh dear Jehovah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mũthithũ waku, mũthithũ wa ũtonga waku, nĩ mwaigua wĩ guoko-inĩ kwa Baba. Nĩ kũrigwo tũrigĩtwo nĩ gũ-claim benefit citũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũtirahota gũ-claim benefit citũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Benefit cia aciari aitũ nĩ tũcikinyagĩra thirikari-inĩ. Service ciao nĩ tũcikinyagĩra thirikari-inĩ. Na ikoima no kanengerwo ceki ũkarĩhwo. Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tũremetwo nĩ gũkinyĩra indo citũ. Nĩ tũgũcikinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ nĩ Ngai. Thank you Lord. Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga. Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga. Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga. Na Jesũ mwene ndiwe woigire mambararagio arĩa mahoyaga. Mambararagio arĩa mahoyaga. Mambararagio arĩa mahoyaga. Na Jesũ mwene ndiwe woigire matungatagwo arĩa mahoyaga. Matungatagwo arĩa mahoyaga. Matungatagwo arĩa mahoyaga. Na Jesũ mwene nĩ maheagwo. Hallelujah, nĩ maheagwo. Hallelujah, nĩ maheagwo. Hallelujah, na Jesũ matungatagwo
tungatagwo tungatagwo haleluya na Jesu mwene emarathimagwo haleluya marathimagwo haleluya marathimagwo haleluya na Jesu mwene haleluya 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 na Jesu mwene yeni maheagwo haleluya ni maheagwo haleluya ni maheagwo na Jesu mwene ile mambararagio haleluya mambararagio haleluya mambararagio haleluya na Jesu mwene ematungatagwo haleluya matungatagwo haleluya matungatagwo haleluya na Jesu mwene yeni mahonagio haleluya ni mahonagio haleluya ni mahonagio haleluya na Jesu mwene sifu Bwana sifu Bwana sifu Bwana moyo wangu haleluya sifu Bwana moyo wangu sifu Bwana moyo wangu inua Bwana daima inua Bwana moyo wangu haleluya inua Bwana moyo wangu inua Bwana moyo wangu tukuza Bwana tukuza Bwana tukuza Bwana moyo wangu haleluya tukuza Bwana moyo wangu tukuza Bwana moyo wangu inua Bwana inua Bwana wangu haleluya inua Bwana moyo wangu inua Bwana moyo
bariki Bwana, bariki Bwana daima. Haleluya, bariki Bwana moyo wangu daima. Haleluya, bariki Bwana moyo wangu, bariki Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Haleluya, inua Bwana wangu daima. Haleluya, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ. Ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe, ndiĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai ngoro-inĩ. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, nĩtwakenio nĩ kiugo gĩaku atĩ kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo nĩ ũgũtũhingũrĩra. Tũhingũrĩre Ngai, tũhingũrĩre Ngai, tũhingũrĩre Ngai, tũhingũrĩre indo cia mĩthithũ-inĩ yaku. Ngai nĩ kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra gũ-confirm kiugo gĩkĩ. Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Thĩ ĩno nĩ ĩkirimaga indo cia insurance, nĩ ĩkirimaga mbeca cia NSSF, nĩ ĩkirimaga maripo ya uzeeni. Ona twĩ ciana nĩ tũkinyagĩra ũtonga wa aciari aitũ na tũkawona, no nĩ twamenya ũndũ ũngĩ. Nĩ twataũkwo nĩ kiugo gĩaku, nĩ ndataũkwo nĩ mũgambo waku atĩ to gũkũ thĩ kwĩna mũthithũ, ona kũu igũrũ nĩ ũkũhingũra. Ũrekererie mĩthithũ itũ, ũrekererie mũthithũ ũrĩa wĩ wakwa, ũrekererie mũthithũ wa kĩgongona gĩkĩ, ona ũrekererie mũthithũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũrekererie Ngai, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Thĩ nĩ ĩkinyagĩra ũtonga wayo na ndĩendaga kũũte. Thĩ nĩ ĩkinyagĩra benefit ciayo na ndĩendaga gũcite. Nĩ twanakinyĩra benefit cia aciari aitũ, ona twanakinyĩra benefit cia arĩa tũciaranĩirwo nao matũtigĩte, nĩgetha itikae kũũra. Na no mĩthithũ Mwathani, no nĩ twamenya ũndũ ũngĩ, nĩ twakũmenya wĩ Ngai, nĩ twagũtaũkwo mũno atĩ nĩ ũkũhingũra kũndũ kũrĩa ũigaga mũthithũ witũ. Ũigĩte mũthithũ witũ mwega kũu gwaku, nĩ tuoka kũũclaim, nĩ tuoka kũũkinyĩra, nĩ tuoka kũwĩtia. Mũthithũ wa biacara citũ wĩ moko-inĩ maku, mũthithũ wa ũtonga witũ wĩ moko-inĩ maku. Jehova mũthamaki wa thamaki, we mũheani wa mĩthithũ, twaclaim mĩthithũ itũ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we mwene mĩthithũ, we mwene mĩthithũ mĩega, we mwene riri, we mwene ũhotani, we Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, watwĩra mĩthithũ yothe Ngai itũ ĩ guoko-inĩ gwaku, mĩthithũ itũ ĩ harĩwe, nĩyo tuoka gũclaim na kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Na tondũ andũ nĩ kuohorwo marohorwo kombo-inĩ, andũ nĩ kuma maroima revo-inĩ rĩa matũrĩte, reke moime na mĩthithũ yao, reke moime na ũhotani waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ wohorete kombo-inĩ wa mĩaka 10, wa mĩaka 7, no mũthenya wa ũmũthĩ tuoka gũclaim benefit ici na service ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũgĩkwĩra twanaruta mawĩra na tũtianatunywo mĩcara, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ndamenya nĩ harĩ na mũthithũ ũngĩ ũnjigĩire, ũkĩrĩte mũcara, ũkĩrĩte indo iria cianethwo nĩ aciari, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra tũrekererie kĩrathimo kĩa mĩthithũ ĩno itũ, gĩa ũtonga ũyũ witũ, tondũ nĩ kĩĩranĩro gĩaku. Jehova nĩ ũgũtũhingũrĩra kũu mũthithũ witũ ũrĩ, kũu mũthithũ waku ũigĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo, naguo guo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ya kĩrathimo. Bũrũri witũ wĩ guoko-inĩ gwaku, matũũra maitũ me guoko-inĩ gwaku, kĩgongona gĩkĩ gĩaku kĩ moko-inĩ maku, andũ akĩo ene kĩgongona gĩkĩ Mwathani me moko-inĩ maku. Reke kĩgongona kĩarie kiugo na gĩtwarĩrĩrie igũrũ rĩa Jehova nĩ egũtũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wakĩo rĩ. Kiugo gĩkĩ kĩgongona kĩa Ngai ndũgagĩtige, nĩ tũthĩnĩkĩte ihinda iraihu, nĩ tũgerete ruo-inĩ ihinda inene. Jehova nĩ tũhobanĩirio nĩ mathirĩ na mathĩna, no nĩ twerirĩria mũthithũ wa Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũhe ũũgĩ na akũhe ũtaũku. Ngai witũ arokũhe ũmenyo, mũrata wa Ngai, ũmenye nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Gĩa na ũtaũku na Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai, nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ngai witũ nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ Ngai, nĩwe woiga Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo, naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya. Na rathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko maku, nawe nĩ ũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ we mwene ndũkohora harĩ cio. Nyita igongona rĩa kũhanda wĩra waku moko-inĩ maku, no rĩnyite na moko merĩ. Igongona rĩa kũhanda wĩra waku moko-inĩ maku, arĩa mekũrĩhanda thimũ-inĩ marĩhande, arĩa mekũrĩhanda kĩgongona-inĩ ũrĩnyite o ũguo na moko maku merĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũrũgame na igũrũ, ũtige kũgũtara, ndũkenderio gũta nĩ Saitani, tondũ tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai athanĩte, na tũrĩ kiugo-inĩ kĩrĩa Ngai witũ arekereirie, nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ na nĩ tondũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Namba cia thimũ nĩ igwĩkĩrwo screen-inĩ. Ngai witũ
amũrathime na amwĩke wega. Nyita mũthithũ waku na moko merĩ ũguo, no nyite igongona rĩaku na moko maku. Ũcokere ciugo ici thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28 laini ya 12. Uge thutha wakwa: Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Uga na hinya: Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ. Naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkuuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ĩbatairio nĩyo. Ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya. Ihinda rĩayo rĩakinya. Mbura ya kĩrathimo nĩ nginyu Ngai ũtũũro-inĩ wakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Ambararia igongona rĩu na igũrũ: ndathimĩra wĩra wa moko makwa. Neno nĩ thigino ya wĩra wa moko makwa. Ĩno nĩ thigino ya biacara yakwa. Ĩno nĩ thigino ya wĩra ũrĩa ndutaga. Na kiugo gĩaku kĩroiga nĩ ũkũrathima wĩra wa moko maitũ, atĩ na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko maku. Ngai, moko-inĩ makwa, ta ũrĩa warũthĩrĩirie Musa arĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, ũkĩona nĩetheretie na nĩanyitithanĩtie ihengere wega, ũgĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki, ũgĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩa ũtoorania, ũgĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu, ũkĩharũrũka kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai nginya harĩa Musa arĩ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, nĩyo matha itũ, nĩyo matha church itũ. Nĩwe woigire handũ haha nĩ hatũũgĩru. Ndambararia igongona rĩrĩ na kũrĩ we. Ndambararia igongona rĩrĩ na kũrĩ we. Rora moko makwa makorwo me matheru, wĩonithanie ũtũũro-inĩ wakwa. Rora mbaca ĩrĩa nyitĩte, rora ihengere iria nyitĩte, wakenio nĩcio gũndathime. No rathime wĩra wa moko makwa. Wĩra ũyũ wakwa ndambararia na kũrĩ we Ngai. Biacara ĩno yakwa ndambararia na kũrĩ we Ngai. Nĩhĩtĩirwo nĩ thũ nyingĩ, nĩhĩtĩirwo nĩ Akalidei, no nĩ ihinda, tondũ nĩnjĩtanĩtio nawe, tondũ nĩnjĩtanĩtio nawe. Akalidei magwĩtigĩre nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũkũndutĩra, nĩ tondũ wa irathimo iria ũkũndathima nacio. Nĩ ihinda Mwathani, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ cione nĩnjĩtanĩtio nawe, nacio cinjĩtigĩre nĩ tondũ wa maathani maku 10. Nĩ tondũ wa maathani maku 10. Tha cia Ngai nĩ cinginyĩrĩre, tondũ nĩ batairio nĩ Ngai ũyũ. Wega wa Ngai nĩ ũnginyĩrĩre mũrutĩre-inĩ wakwa wa wĩra. Thayũ wa Ngai nĩ ũnginyĩrĩre mũrutĩre-inĩ wakwa wa biacara. Ngai ndoiga wĩ Ngai, na menya nĩnjĩtanĩtio nawe.
menya nĩ njĩtanĩtio nawe na tondũ woiga nĩ ũkũndongia ũng'une ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nyambararĩtie igongona rĩrĩ na kũrĩ we ndetia ũtonga mũnene ũrĩa wĩ mũthithũ-inĩ ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩoiga ndetia mũrutĩre wa wĩra wa mwanya ndetia mũrutĩre wa wĩra wa mwanya ndetia ũgĩ wa ũruti wa biacara na ũirigĩre wĩra wakwa ũirigĩre biacara yakwa na ũirigĩre ũtonga wakwa naguo mũthithũ wa baba na maitũ ũrĩa matakinyĩrĩirwo nĩguo moko-inĩ mao nĩ ndaclaim ũtonga ũyũ nĩ ndakinyĩra ũtonga ũyũ nĩ ndakinyĩra mũthithũ ũyũ tondũ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũũkinyĩra ndĩ kĩgongona-inĩ harĩa ũraririe atĩ nĩ hatũgĩru na nĩ ũhathurĩte njũkire ho tondũ nĩ njĩtanĩtio nawe na njũkire ho ndehe wĩra wakwa ho hande wĩra wakwa ho ndĩũrutĩre igongona ho ndeithia igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke na rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩruo namo maciaro marĩa ndĩrĩonaga kũgerera moko-inĩ maya makwa nĩ ndĩrĩhokekaga na icunjĩ cia 10 nĩ ndĩgũtungataga nĩ ndĩgũkenagia Ngai hingũra njĩra cia mĩthemba yothe mawĩra marĩa manohwo nĩ Saitani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamohora mawĩra marĩa manahingĩrĩrio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame marũa makwa marĩa manatarũrangwo na makahithwo nĩgetha ndikone wĩra ndeithĩke ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tondũ nĩ njĩtanĩtio nawe ndwĩre ka bamĩrĩ yaku ĩnyarirĩke ndwĩre ka andũ metanĩtio nawe manyarirĩke ndoiga wĩ Ngai ndoiga wĩ Ngai wĩra-inĩ wakwa ndĩ Ngai wĩra-inĩ wakwa wĩ Ngai biacara-inĩ ciakwa wĩ Ngai no hithĩra maciaro ma thigino yakwa ndũkareke monekane nĩ Akalidei na tondũ woiga nĩ ũkũmahũra na guoya wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai wĩra ũyũ ndaũhanda kĩgongona-inĩ ũtuĩke ũteithio kũrĩ rũciaro rwakwa ũtuĩke ũteithio kũrĩ rũciaro rwakwa no ũtuĩke ũteithio kũrĩ niĩ no ũtuĩke ũteithio kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amũkĩra wĩra wa moko makwa Mwathani amũkĩra ũtonga ũrĩa nyonete amũkĩra thigino ĩrĩa njitĩte amũkĩra mĩnoga ĩrĩa nogete ũndathimĩre wĩra wa moko makwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko nawe nĩ ũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo no rĩrĩ we mwene ndũkohora harĩ cio we mwene ndũkohora harĩ cio Ngai tũtikuohora indo kũrĩ ahoi mĩhianano tũtikuohora indo kũrĩ ateti tũtikuohora indo kũrĩ andũ arĩa matagwĩtĩkĩtie watongirie Iburahĩmu we mwene thayũ ona akĩrutĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ Abimeleku
akimwira tiga ndohorire hari muthamaki ndungata yaku Ibrahimu ndohorire hari muthamaki akimwira cokia akimwira sige ona ithuĩ tũtikuohora ũtonga witũ kũrĩ andũ a thĩ nĩ twataũkwo mũthithũ witũ wĩ harĩ we nĩ twakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ nĩ twakwambararia mũno we mwene riri Ibrahimu nĩ atongire ũtonga mũnene ona mũriũ agĩtonga ũtonga ũkinyarire bũrũri wa Abimeleku nginya agĩthikĩrwo ithima ukĩmũhe ũũgĩ wa gũcithikũria na agĩcitua marĩtwa igongona rĩrĩ Mwathani reke rĩthikũrie ithima iria ciathikirwo cia aciari aitũ nĩ twathikũria ithima iria ciathikirwo nigetha tũnũhwo nigetha tũnyarirwo twakiremu mũthithũ witũ ũrĩa wathikirwo ndakinyĩra ũtonga wakwa ũrĩa wathikirwo nĩndathikũria we Ngai mwene ũhoti we Ngai mwene hinya kĩrĩa gĩathikirwo ũtonga wathikirwo ũtonga wanyitirwo mĩgwate no kĩohwo nĩ ũndũ wa ũiru torĩa ũtũũraga muoyo kũrĩa wathikirwo mathandũkũ-inĩ ma andũ akuo kũrĩa wathikirwo tũburi-inĩ nĩndaũthikũria kũrĩa mũthithũ wakwa ũnyitĩtwo ũkaigwo nĩ ngoma nĩndamũtunyũkithia mũthithũ wakwa ũtungata wakwa kũrĩa thikĩtwo nĩ Saitani nĩndaũthikũria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ithuĩ tũtikuohora kũrĩ Ahumenayo ithuĩ tũtikuohora kũrĩ Akalidei tũtikuohora tũtikũrĩanĩra na Ahumenayo tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na nduĩra ona ndũnyuanagĩra nacio nĩwe ugĩte ũguo ona ithuĩ ũtonga witũ ndũkuma ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme ndũkuma kũrĩ Mũismaeli ũkuma kũrĩ Isaka ũkuma kũrĩ mũhĩrĩga wa Jakubu ũrĩa ũrathimĩtwo kuma harĩ Ibrahimu ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai ohora wĩra wakwa ohora biacara ciakwa ohora mũthithũ wakwa na wĩra ũrĩa ndutaga ũndathimĩre Ngai biacara ĩrĩa ndutaga ndathimĩra yo Ngai ndigũthiĩ kũhoya maĩ kũrĩ Afilisti ona riũa rĩara ndigũthiĩ kũhoya gĩa kũrĩa Akalidei ona kũrĩ ago na aragũri mũthithũ wakwa wĩ harĩ we Ngai mũthithũ wa kĩgongona wĩ harĩ we Ngai mũthithũ wakwa wĩ harĩ we Jehova mũthithũ wakwa wĩ harĩ we Ngai na ũrĩa wathikirwo nĩndaũthikũria ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo na ũrĩa ũrutĩirwo magongona ũkohwo nĩndamomora magongona maya mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
Horerai Jesu witũ rũhĩ rwega. Hũra rũhĩ rwega. Amen. Ndehe igongona rĩaku haha. Na arua. Na tũheo rwĩmbo. Nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩethurĩire nĩguo atharie. Ĩna akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ, ndeturĩirio maru nĩ araika. Hĩndĩ ĩrĩa othire igathiĩ, akiuga nĩegũcokia rĩone rungu rwa thĩ, narĩa mĩiria-inĩ inene. Kĩrĩma-inĩ kĩirigĩire na muoyo, nakĩo nĩ theru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu ena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, naro agatũrũme makainĩrwo me hamwe, arĩa methambĩte na mathani nĩmakagomana nĩ Ngai. Ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani, muce thĩinĩ wao Jesu mbere. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu ena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, naro agatũrũme makainĩrwo me hamwe, arĩa methambĩte na mathani nĩmakagomana arĩ Ngai. Ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani, muce thĩinĩ wao Jesu mbere. Magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake, narĩo rumate gwa Saitani. Thank you, Lord. Tha cia Ngai witũ iromũikũrũkĩra, inyuĩ mũbatairio nĩ mĩthithũ ĩrĩa yanyu. Tha cia Ngai witũ iromũkinyĩrĩra, na kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wega wa Ngai witũ wonekane. Cikaro-inĩ cianyu wega wa Ngai witũ wonekane. Ng'endo-inĩ cianyu wega wa Ngai witũ wonekane. Wega no tugi wa Ngai witũ wonekane. Mĩnoga yanyu nĩ mũkũmĩkenera, thigino yanyu nĩ mũkũmĩkenera, ũtonga wanyu nĩ ũkũnyita moko, biacara cianyu itikũhurunjwo, mawĩra manyu matikũhurunjwo. Mũtirĩ hingo mũtegũkena nĩ tondũ nĩ mũhotanĩirwo mbara. Nĩ mwahotanĩrwo mbara cia mawĩra, nĩ mwahotanĩrwo mbara cia biacara. Ona arĩa matarĩ na mawĩra kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ mamũkĩrĩte nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Thayũ wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa biacara-inĩ cianyu, ũrogĩa mawĩra-inĩ manyu. Ngai arwekĩra magũrũ manyu hinya mũkiumagara na mũkĩhũndũka gũthiĩ kũmathia. Mwamathia ũtonga wa thĩ nĩ mũkũwona, tondũ nĩ twataũkwo mũthithũ witũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Thengiũ Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũigua. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũrathimĩra mawĩra ma moko maitũ. Nĩ tondũ wa gũtũrathimĩra biacara citũ, tũtigũthĩnĩka hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ twataũkwo nĩ mũthithũ witũ kũrĩ ũrĩ,
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndũkũnyua ithima-inĩ cia Afilisti, ona ndwĩnyua ithima-inĩ cia Aisumaeli. Nĩ ũkũnyua gĩthima kĩrĩa gĩkwĩgiĩ, na ũkũnyua gĩthima kĩna hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Mũthithũ waku nĩ ũgũkinyĩrĩire, na ndwĩthiĩ kuohorerwo indo nĩ ahoi mĩhianano. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ahoi mĩhianano nĩgetha make kanitha, nĩgetha twĩke harambĩ, nĩgetha tũgũre ngari cia tungatĩri. Gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra akaridei. Gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra andũ arĩa matendete Ngai, na tio megũtuohorera. Nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũmateithia, nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũmera ũkai mũrĩe na mũnyue, tondũ Ngai witũ nĩ mũtongu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, mũtigwĩtwo mĩcemanio ya mũrĩe na mũnyue nĩgetha mũrute wĩra ũtekũgocithia Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgwĩtana maruga-inĩ marĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ciana cianyu itikwandĩkwo nĩ akaridei. Ciana cianyu itikwandĩkwo nĩ andũ arĩa matagĩrĩire ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ twagarũrania. Ciana cianyu nĩcio ikwandĩkana, cirogĩa na mawabici manene, irogĩa na biacara njega. Ngai aromũtoranĩria. Onawe Ngai agũtoranĩrie na akũhe hinya, na Ngai akwĩhokere maũndũ manene. Ĩra ũcio mũriganĩtie, nĩ ndataũkwo mũthithũ wakwa wĩ kũrĩ Jehova. Nĩ ndataũkwo mũthithũ wakwa wĩ kũrĩ Ngai, na nĩ ndawĩtia. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake, na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria haha harĩ andũ moigaga atĩ ithuĩ tũtikorwo twĩ mũtongoĩ, twĩkoragwo twĩkĩ. Nake Jehova nĩ agagũtua ta wĩkĩ. Ngai tũikare thĩ. Nake Jehova nĩ agagũtua o ta wĩ mũtwe, na ndagagũtue ta wĩ gĩthita. Nawe ũgaikara ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ, nowe ndũgakĩrwo. Ndũgakĩrwo. Ugai na hinya, ndũgakĩrwo. Tathikĩrĩria ũigue. Nĩ atĩ ũngĩkorwo wĩkĩte nĩgetha ndũkae gũkĩrwo nĩyo. Ũngĩkorwo nĩ ũgũtũra, angĩkorwo nĩ ũgũtũra, ũmamenyagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Na tathikĩrĩria ũigue ũrĩa werwo raini ya 14, na ndũkanagarũrũke ũtige. Haleluya. Tarekei ndĩmũthomere tondũ niĩ nĩ mũkũigua ũrĩa ndĩroiga. Na ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Ngoro yakwa ũka na tawa waku, ũkewakie guku gũkũ ti kwanyu, naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno ndũrĩ ũndũ gagwĩka, we oka Jesu tondũ yakwa. Thũitũ Saitanio na hinya wake, Jesu nĩ ahotete na gĩkuũ gĩake. Ndũrĩ ona hinya ona hanini, nĩwe mũhoteku na mũhũthũ biũ tondũ yakwa. Jesu arĩ thutha, Jesu arĩ mwena mwena,
nawe ukiraga tene mbere ya andũ othe uhoe wĩtie hinya mahinda mothe tondũ wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo oya indo cia mbara na ndũkahotwo tondũ Jesũ arĩ mwena-inĩ na mũrĩithi mwega ni mũtongoria waku nĩ Jesũ Kristo nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake thĩ ĩno nĩĩgathira ona matu-inĩ no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira tondũ Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena mũrĩithi mwega wona wahotana mbara ya thĩ ĩno Jesũ nĩagakue thũmbĩ ĩyo nene gatũra matu-inĩ namwe na araika na arĩa manahotana mbara cia thĩ ĩno tondũ Jesũ arĩ mũtongoria waku nĩ Jesũ Kristo nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake thĩ ĩno nĩĩgathira ona matu-inĩ no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira ndũ Jesũ arĩ mbere Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena-inĩ Bwana asifiwe sana. Ona ramariga mundu ehiuragio na ikarite ki alafu ugeka kanua guo ugutarwo na aria mara no akira ukuoneka mundu muri. Bwana asifiwe sana. Mundu ni endaga gwika kaundu akoneke rwimbo-ini mwathani erogocwo ni maandiko matwira haleluya na ndukanagarũrũke na mwena kana womo utige kurumirira kiugo ona kiriko kia maundu maria ngugwatha umuthi ati niguo urumagirire Ngai ingi ucitungate. Mwathani erogocwo. Ngoro yakwa uka na tawa waku ukewakie guku ti kwanyu naguo hinya wothe wa guku thino ndũrĩ ũndũ wa gwĩka we oka Jesũ tondũ Jesũ arĩ mbere Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega ũkĩraga tene mbere ya andũ othe uhoe wĩtie hinya mahinda mothe tondũ wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo oya indo cia mbara na ndũkahotwo tondũ Jesũ arĩ mbere Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ nayo thũ itũ Saitanio na hinya wake Jesũ nĩahotete na gĩkuũ gĩake ndũrĩ ona hinya ona nini teku na mũhũthũ biũ tondũ Jesũ arĩ mbere Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega mũtongoria waku nĩ Jesũ Kristo nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake thĩ ĩno nĩĩgathira ona matu-inĩ no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira tondũ Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena nawe wona wahotana mbara ya thĩ ĩno gatũra matu-inĩ hamwe na araika na arĩa manahotana mbara
cia thino tondu Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega. Amen. Bwana asifiwe sana. Jesu niwe ũrĩonaga mwena wa ũrĩo na mwena no ti ngai ciake. Jesu ũyũ agũtongorie mbere na akume. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue ũrĩa line ya 15 ĩroiga. No nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ ũngĩkaga kũigua uge wa Jehova Ngai waku ũmenyagĩrĩre gwĩka maathani make mothe ona irĩra ciake irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, irumi ici ciothe nĩ ũgacikorerera ikũgwate. Tathikĩrĩria kĩrumi kĩa mbere. Kaba twambe tũtigane na haha hanini. Hallelujah. Kĩrumi kĩa mbere, ũgwatwo nĩ kĩrumi kĩa maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu. Ugai amen. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ magĩthama itũũra. Tondũ andũ othe itũũra ũkoragwo wĩ kĩmene gĩa kĩ? Haiya, ũkoragwo wĩ kĩmene gĩa kĩ? Ũguo wona ũkĩnyarirĩka itũũra. Hallelujah. Kamũrenda kũngũrĩra kanyama andũ a Ngai. Tondũ itũũ nĩ matatangũrĩa. Katigwo kwĩragwo Lucy, Pastor Lucy. Nĩ kũgũra kanuthu. Bwana asifiwe sana. Wona ũmenekete itũũra, ũmenekaga itũũra tondũ wĩ mahũra-inĩ ma Ngai. No ũngĩmenya wĩ mũhũre itũũra rĩrĩ na nĩ ũmenekete itũũra rĩrĩ, nĩ harĩ igongona rĩrĩa ũbatiĩ kũrũgamia. Nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩa rĩngĩ ũgũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra. Ũguo kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ maũndũ-inĩ ma itũũra, nĩ kĩrumi kĩrekagĩrĩrio nĩ kĩ? Ũmenyagĩrĩre gwĩka maathani make mothe ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ. Irumi ici ciothe nĩ igagũcokerera ikũgwate. Ũgwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma itũũra. Katigwo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Tarĩu rĩngĩ mamu wanyu no akorwo nĩ amenetwo itũũra tondũ arĩ mũrĩi mũno. Na mwetwo iruga athiaga na ciana ciake cio. Atĩ mathiĩ kwa nyina wang'ania tondũ kwĩna iru. Na mũtumia ũcio akarĩa na agakua, agatuĩka kĩmene gĩa itũ. Wanekora hatĩka-inĩ ĩyo. Nĩ njũĩ nawe wanakuo wĩ mũnyinyi. Nĩ mamu wanyu. Ithuĩ nĩ ithuĩ twetwaraga tondũ maitũ ndakĩrĩ ho. Na nĩndirikana he mũtumia wĩ Amerika ndarũndĩte na beceni ya mũcere hĩndĩ ya ũhiki wa mũtumia warĩ ho, ngĩmũria kana nĩ wa nyina. Nĩ nyũkwa ũkũrugĩte. Na tondũ ndarĩ mwĩtigĩrĩre na ndĩrĩ o mũnyinyi, handũ ha ũrumwo rĩ, githĩ ti ũgĩtigana na mũcere wĩthiĩre. Handũ ha ũcinũrwo rĩ, githĩ ti ũtigane na mũcere wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Na thekaga mũno na ũmũthĩ ũyũ tũngĩtũngana. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mohoragwo, nĩ ũmenekaga itũũra nĩ tondũ wa mĩtu. Nĩ kũrĩ andũ mangĩhĩtũkĩra haku nja, wona harĩa akĩhĩtũka weherie kĩrai, tondũ nĩũramenya mĩtugo yake ti mĩega. Mwathani arogocwo. Ũgwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu nĩ ũgwati. Na ũndũ ũyũ nĩ ũtũmaga andũ aingĩ mũno mathame na mendie property ciao. No mathiĩ na itũũra rĩrĩa rĩngĩ megũthiĩ matiririkanaga kũruta igongona rĩa gwĩtigithũkania na itũũra rĩrĩa rĩramanyararĩte. Ũgakora maũndũ macio no marakuma kĩ? No marakuma kĩ? Ĩkaĩ andũ a Ngai mũnogire? Kamũnogire? Bwana asifiwe sana. Ũgwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma itũũra, na ũgwatwo nĩ kĩrumi maũndũ-inĩ ma mĩgũnda. Ona wageria kũhanda kĩndũ gũtirĩ kĩndũ kĩreka atĩa? Mwana ona mĩgũnda ya mĩthemba ũcio. Ũgakora mũgũnda ũcio na warĩmwo wega, ona waitwo thumu ndũrĩ kĩndũ ũroima tondũ wĩna kĩrumi. Na ngwĩre ũndũ, we wĩ mũrathime no ũthiĩ mũgũnda-inĩ wĩna kĩrumi wahanda irio gethe. Ũyũ nĩ mũtungatĩri. Mwathani arogocwo. Ugai mũtungatĩri ũcio arathimwo. Amen.
Kakuhotha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ugwatwo nĩ kĩrumi ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, ona wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo. Haha nĩ ũngĩaga gwathĩkĩra uge, na mahoro maya matũrangagwo, na ciondo ici kwaga kũnyitia indo nĩ tondũ wa andũ kwaga kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10. Ũgakorwo thũkũmĩte mĩaka mĩingĩ na kwĩ hĩndĩ wetagwo Mr. Pesa na ndũrĩ ũndũ wĩke ona kapuroti ndo. Bwana asifiwe sana. Irongo Mwathani arogocwo. Nĩ kĩhehu gaka puroti wa inama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. To kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba nĩ ũrabatara gwĩka ũndũ mũgi. Nĩ kĩhehu mũtaranĩrĩra. Andũ a Ngai kai mwĩkĩrumi-inĩ gĩa kwaga kũgũra mĩgũnda. Ngai aromũrathima. Ona angĩkorwo mũrĩ ohe mũkerwo mũtikagũra nĩ ndamuohora. Nĩ mũkũgĩa na ploti cianyu na mĩgũnda yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo wathĩkĩra Ngai na warũmĩrĩra Ngai, maũndũ maya mothe Ngai witũ nĩ egũkwehereria irumi ici. Twĩra-inĩ ya kaigana 17. Na ũgwatwo nĩ kĩrumi ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku, ona ndĩrĩ iria imandagĩrwo kĩ? Ũngĩrumĩrwo irio ciaku nĩho wonaga mũndũ agĩkwĩra niĩ wa mbere ndirĩaga nyama ya maguta, nĩ nduragwo nĩ haha. Na ũngĩkona mũndũ ũiraga ngoro nĩ nyama ya maguta, ũkamenya he handũ ahĩtanĩtie na Ngai, tondũ maandĩko moigĩte ũrĩa nyama harĩa nore thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Isaia oigĩte watua gũthiĩ kũgũra nyama ũtinĩrio harĩa hena magu. Inyuĩ mũtirĩ ngwatanĩro na Ngai. Maguta nĩ roho mũtheru, akĩrĩa anointing oil ĩrathiĩ na nda. Tondũ ndiĩkinyia guoko nda yaku thĩinĩ rĩ, ndũmarĩre ng'ombe-inĩ kana mbũri-inĩ. Nĩkĩĩ we na nĩ marathime nginya nĩ maandĩko. Kamũrenda hane bishop ũngĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ makwo kũmarĩra mbũri-inĩ na ng'ombe. Amen. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamoja ningĩ kũigua ta mũrairanga waririkana ũrĩa ũteaga maguta. We ndũrĩ mũhonoku, ũbatiĩ kũhonoka na ũhoe. Tũrũmagĩrĩra kiugo kĩaũ. Gĩtwĩrĩte tũrĩage nyama ĩrĩa noru. Niĩ ndĩaga maguta na Ngai. Ona maitũ ũkagwo gũcoka na gũkũ. Tondũ na gũkũ na nĩ kũrabatara anointing na ndiĩkinyia guo. Ũguo maguta ma nda thĩinĩ mageragĩra kanua, matwaragwo kuo nĩ rũrĩmĩ. Ngai aromũrathima. Na kuma ũmũthĩ mũhonoke mũrĩage nyama iria. No thiĩ ũgerie ũmũthĩ wone nginya ndũkũrĩo nĩ nda hĩndĩ ĩngĩ. Ũmatue ndawa, ũmatue kĩrathimo. Haleluya. Tondũ nĩ Ngai. Ũtige kũira ngoro. Kũira ngoro nĩ igongona rĩa kusimu. Tondũ indo ici ciothe ciũmbĩtwo nĩ Ngai witũ nĩgetha twĩkage atĩa? Kana tiguo. Na ndĩmũrehera nyama ya maguta haha nyone mũkĩrega kũrĩa. Inyuothe ndĩmũgithie ihoya rĩa toba. Mwathani arogocwo. Twĩra-inĩ ya kaigana. Haya. Na ũgwatwo nĩ kĩrumi ũciari-inĩ wa ciana na ũhoro-inĩ wa maciaro ma mĩgũnda na wa njaũ cia ng'ombe ciaku ona tũũri twa ndũũru ciaku. Nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ andũ matahotaga kũiga indo cia thakame. Kwanja ũngĩnyerera maguta ma ng'ombe ũrakĩenda kũrĩithia yake. Ndũgatindie ũkĩiga ng'ombe angĩkorwo ndũrĩa maguta ma ng'ombe. Ndũgatindie ũkĩenda kũiga ng'ondu angĩkorwo ndũrĩa maguta ma kĩ. Nĩigana matarĩ ya maguta. Mwathani arogocwo. Oya imoko. Nĩ njũĩ nĩ mwahonoka ũrĩ inyuĩ. Ndarũthĩrĩria. Ndĩ mũimbũra na mũiga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ maandĩko. Na nĩ wega kũrũmĩrĩra kĩ? Haleluya. Twĩra-inĩ ya kaigana. Na ũgwatwo nĩ kĩrumi rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ ona kĩ? Ona riumagarĩro-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo wonaga igĩkinya thaa 2. Haleluya. Mũndũ okorwo nĩ mũtumia kana mũirĩtu aigaga kĩbeti ha, agathiĩ ihe, tondũ nĩaramenya nĩarabuatwo nĩ kĩrumi kĩa ngeta, tondũ mathaa nĩ mahĩtani. Mwathani arogocwo. No ũtarĩ na kĩrumi igũrũ nĩ rĩrĩkũgitagĩra.
Ngai arĩ gũtũmagĩra mũrangĩri. Ngai ndatũmaga mũrangĩri o mũthenya tu, atũmaga mũrangĩri nginya o tu. Bwana asifiwe sana. Atũmaga mũrangĩri nginya kĩ? Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakwamĩte na ngari na gũkũ kwa Maiko, thiĩte kĩhunjio handũ hetagwo Thũita, na ngari yarĩ ya kambuni. Thiĩte ũtungata we, gũgĩtukana gũkiura mbura yarĩ nene mũno. Rĩu harĩa ndoimĩrire ngĩkwama na ngĩkwama, na nĩ Nissan na nĩ ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno. Hagĩũka anake arĩa maiyaga a itũũra rĩrĩkũ, magĩkora ngari ĩkwamĩte ĩrageria kumĩra ĩgeka atĩa? Ĩgeka atĩa? Githĩ gũtiĩragwo nga ciakorire wacũ? Githĩ ngari ĩno ti wacũ, no ũrĩa wĩ nayo no wacũ. Na nĩ niĩ ndĩmakorire kwao. Rĩu ngĩrora na side mirror ũrĩa maroka, ngĩona andũ aya ti andũ ega. Ũmwe agĩcomora rũhiũ igoti-inĩ akĩrũiga haha, ũcio ũngĩ agĩcomora njũgũma akĩmĩiga. Ndakũhe ũhoro wa haha Thũita kwa Maiko. Kiuga Ngai, ndigũtiga ngari, nĩ ya kambuni. Magĩũka marĩ arũme mũgwanja, makĩnjĩra Ndere ni aje? Ngĩmera poa ni aje? No nginya warieta. Bwana asifiwe sana. Ngĩona mamĩthiũrũrũkĩria, ngĩmera nĩ maguta yathira ngwendaga tũmĩrute irima-inĩ rĩrĩ tũmĩige haha ũmwe wanyu aguthũkĩre kĩ? Hĩndĩ ĩyo Gatirica keha makĩmĩruta irima-inĩ wega tondũ nĩ maguta yeka atĩa? We no ũrũgame. Ngari ĩtoima maguta ĩkĩgĩa na kĩ? No nginya ũkahũthĩra kĩ? Mũraika ndokaga ũguo, no nginya ũhũthĩre haki. Maigua nĩ maguta makĩmenya ngũmatigĩra ngari mamĩthore ũrĩa mekwe. Rũciũ butwo wĩra na ihinda rĩtiarĩ ikinyu rĩa gũtiga wĩra. Ingĩabutirwo ihinda rĩtarĩ kĩ? Ndũkanatige wĩra ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu tondũ nĩ ũgũthĩnĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera nĩ maguta yathira. Wona mwamĩruta haha irima-inĩ rĩrĩ, niĩ nĩ nguma kana ũmwe wanyu aguthũke kũrĩa kwa Maiko athiĩ angũrĩre maguta. Makiuga makiuga ũrĩa mugaga thĩga ũrĩa ũtarĩ kĩte atĩ nĩ eka atĩa? Ndiũĩ thĩga ũcio nĩ waku. Mũtigaciarĩ thĩga ũtekĩte atĩ sawa sawa. Mwathani arogocwo. No nginya mũraika wa Ngai agĩũka gũgũteithio nawe ũhũthĩre tombo. Bwana asifiwe sana. Makiuga ĩyo nĩwe toima na maguta. Makĩgeria gũcomora banga mateng'erere. Gĩthiri ainũkire. Na ndĩakwamire hangĩ, no Ngai hakĩrĩ ũrĩa endaga gũkĩnduta. Mũrangĩri atũmagwo mũthenya na kĩ? Na nĩ kwehererio wehagĩrĩrio kĩrumi, ũkaheo mũrangĩri tondũ wa gwĩtigĩra. Tondũ wa gwĩtigĩra kĩ? Mwathani arogocwo. Tũra-inĩ akaigana? Bwana asifiwe sana. Na Jehova nĩ agatũma ũgwatwo nĩ kĩrumi, ona kũnyarirĩka, na ũtũũre ũkũmagwo maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakorwo ũgĩka na guoko gwaku. Nũ wĩkoraga inegene-inĩ rĩa gĩtonga gĩake thaa ciothe? Wona ũgĩkũmwo ũkamenya nĩ kĩrumi kĩanga? Haiyai, andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Wathi kũhũrĩra mũndũ nguo, agakũrũgamĩrĩra hau. Nĩkĩ ũrahũra nguo ici to tarĩ handabu? Kawĩ na tuoko tũkome ndũhũre nguo. Ũkamenya nĩ kĩrumi kĩrakũbua. No nĩgetha kĩrumi gĩkĩ wehererio no nginya wathĩkĩre. Ona wathiĩ kũrĩmĩra mbembe cia mũndũ agakwĩra ũrarĩma atĩa ta mũndũ ũtarĩ hakiri. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩma wega ũtekũhunyĩrĩ, ũgakoraga maũndũ maku mothe no gũkũmwo ũrakũmwo. Na no kũrĩ itonga ingĩ ngũmani ikoragwo ciĩ kĩrumi-inĩ kĩrĩkũ? Ikoragwo ciĩ kĩrumi-inĩ kĩrĩkũ? He hĩndĩ ĩmwe ndandĩkĩtwo wĩra wa ndereba nĩ mũtumia wetagwo Roithi, warĩ mũnene mũno o bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũgĩthiĩ kũrora mũgũnda wake na gũkũ kĩrĩma Mbogo. Niĩ ndũngĩnjikarĩra nĩ thĩna wakwa. Rĩu niĩ ndĩ bara-inĩ handũ hetagwo Gatuanyaga, tũgĩthiĩ kũingĩra ngĩgũtha irima kũ.
Kijuria nä kä å ratwarithia ngari ta må gå rå ki ko tarä handabu ko tarä hakiri må ndå å yå nä kå gå rå ka å gå rå kaga maitho maku me må gongo ngä mwä ra Lois, excuse me, maitho makwa matirä må gongo me mbere nä irima ndagå na tondå ndoä gå twarithia ngari ngiuma ngä horia ngari ngä mwä ra andå arä a marä hakiri niä ngä kä ra mwena å yå ngä ngä eterera mata etire andå ao mamå gä ire to niä ndä haki ndå kanetä kä re gå ikarä rwo nä thä na å rä a wä naguo. Bwana asifiwe sana. Ndamå tiganirie na kå u kä rä ma Mbogo na ndietigä rire na ndiamakire akä njä ra aca nä å ngä anjiguä ngä mwä ra må ndå å tarä hakiri nginya thanda. Bwana asifiwe sana. Ndå kanetä kä re na nä kä ona ndä må mia må toguo ti atä nä kå ngathia kwa kuerera å tungatä ri-inä nä kuma kä hu. Bwana asifiwe sana. Nä må raigua andå a Ngai å guo ndå getä kä re gå kå ndå kå ngå matä tondå nä å rahotha ikara na sadaka cia Mwathani arogocwo atä tondå you are big tither rä u å njathe niä ndå kå nja å rakorete å rokire å må thä na å rakorete ira no ndä rarä te na ngeka atä a rekei tå tungate Ngai tå kenie na akoragwo må ndå må nene må no no må thä å thirikari-inä ona angä hunjia koiga no rä a nä må ru å rä a nä wa gå tigia gä tha ona rä rä a kanitha wandä registrwo nä we ndakorire ngä mwana må ragä karengire agä theka kä na ndå ramaka o ta å rä a ndagå ikire rä å guo noguo itarama menya å rä a å gwä ka. Bwana asifiwe sana. Na akä menya å rä a gwä no akä ka å rä a areka akamenya nä må ndå rå me ararutä ra kä watua gå tuä ka må ndå rå me tuä ka må ndå rå me ki tiga gå tuä ka må ndå rå me kä hå ngå iå kå makagio haha nä aka. Mwathani arogocwo wakinyie mä aka 70 ä tä kä ra watho to hä ndä ä yo ndå rä kå ndå ngä thi. Mwathani arogocwo no rä u ndä na tå mä aka tå tå to ndä ragå tha 55 wega no ngwä hiå ria tu na ngagoromo na wahana to ngä rehe må twe we. Bwana asifiwe sana. Ngäakä ra mbica status-inä ciainia nyä mbo cia kå goca Mwathani. Mwathani arogocwo twä namba cigana Jehova nä agatåma å gwatwo nä kä rumi ona kå nyarirä ka no tå rä o kå magwo maå ndå-inä mothe marä a å gakorwo å gä ka na guoko o nginya å kaninwo o nginya å thire o gå thira narua nä å ndå wa å ru wa ciĩko ciaku iria wä kaga o icio itũmä te å tigane. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Semeni amen. Ira Ngai njehereria kä rumi nä ndamenya ona gå kå mwo nä kä rumi ona kå gå thå kä rwo nä kä rumi Ngai njehere må rwagä rä rwo nä mahinda må rwagä rä rwo nä må tå rä re må rwagä rä rwo nä kiugo kä a Ngai na hinya wa Ngai å romwagä rä ra Ngai aromå gitagä ra må kiumagara na må kä hå ndå ka. Mwathani arogocwo må no. Ngai witå amå rathime na mwä ke wega. Bwana asifiwe sana. Tarora må ndå å cio må riganä tie å mwä re niä gä akwa nä gä athenga kä rumi må rore å mwä re gä aku nä gä athenga niä gä akwa nä gä eka atä a we nä wehererio kä rumi Ngai arokå he araika gå kå rangagä ra rä rä a kwä nduma na rä rä a kå rä å tukå Ngai arorangä ra arotå maraika kå rangä ra biacara yaku ona wä ra waku Ngai arotå maraika marä mä tå kä arä a matarä mawä ra mamaheo mawä ra na maheo mawä ra ma kä rathi maheo mawä ra makä maheo mawä ra makä. Bwana asifiwe sana. Kä rumi kä a Ngai witå kä rotweherera na ithuä twathä kä re Ngai. Tareke tå coke harä a gå cokerithia Mathani 28 twambe tå kinyie hau tå thome kamå raini ka mbere na ga kerä na ga gatatå tå nyitithanä tie na nä gå gakinya atä rä atä å ngä kaigua uge wa Jehova Ngai waku na kä o nä guo å menyerere mathani moke mothe marä a ngå gwatha å må thä wä kage rä Jehova Ngai waku nä agagå tå gä nä agagå tå gä nä agagå tå gä
Unenehe ki? Unenehe gukira nduriri ciothe. Kiheo kiria hetwo ni Ngai, kiu nikio Ngai egugutugiriria. Aria mahetwo iheo cio rutani, hau niho Ngai egugutugiriria. Aria mahetwo iheo cia uini, o hau niho Ngai egwika atia. Tathomerai kamuraini ga keri. Hallelujah. Thomai wega, uthome kahora na ugie ati kamuraini gaka ni gakwa. Ta withomere. Bwana asifiwe sana. Ati ti theru nie ndigithire wa nding'ori na wa ithira. Hallelujah. Ingikaigua uge wa Jehova Ngai wakwa nigakinyerirwo ni irathimo ici ciothe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Urathimwo maundu-ini ma itura na urathimwo maundu-ini ma mugunda. Bwana asifiwe sana. Na nikio wonaga itura-ini tariu nie ngihituka na ndu nimekuonete ngiuma ruci-ini na hwaini ingihitia hingura gatirica hanini mwiga ucio bishop murugamia itumugeithie. Riu mahitia ni nyanake cia rika riakwa iria twaturana cio na kuria moka kungeithia manje ndukigure kane ga 10 ngamoria mutimenya ndatwikire mutungatiri mwathani arogocwo tondu itura riaku ndutamburagwo mo no ni maratuma uheke gitio. Mwathani arogocwo. Ngai arokuheithia gitio itura-ini. Ni kuri kundu ngithie kuingira itura-ini riaku mahithe sukari tondu wathie guko na mahithe kamuti ga kuruga cabaci tondu wi cumbu. Ngai arokuhe indo ciaku na Ngai arotuma ugacire itura-ini riaku. Bwana asifiwe sana. Tondu aria maikaraga tunyumba tutu twitagwo self confused ni mari thina wa mikanda. Ndimenya tunyumba tu no twikire twi thina wa mikanda. Tathie kuri andu aria maikaraga self contained matura maria mairigire gutire thina wa ki ikana mutikite utuirie cio no tunyumba tutu tucingo tutu twandu kwambiriria maisha twi thina wa ki neo marwagira ki. Uguo wona mukirwira na mundu mikanda ukamenya mwirefo-ini imwe ukera Ngai atiri ndutarefo-ini ino mwathani ya kurwira mikanda uhe kiwanja giakwa handu ndirianikaga ki na Ngai ni eguku to twikira thimo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Itura rigakwagire wona thina tiga mbara ya kwerekeria mahoya-ini. Mwathani ndakora nyanurirwo nguo ciakwa ma na ni nguo yakwa ya ikarangiririo thi. O ni kuga atia? Ni kuga atiriri muthitho waku ndwite wetie muthitho wa mugunda weherere andu aria mena wana mathina mbere na gukia. Laini ya gatatu urathimwo maundu-ini ma itura rianyu na urathimwo maundu-ini ma migunda. Tari kwa hindi twahandire mbembe cigioka ikirangwo na imaramari na turatugania na moranjira atiriri ngihituka no tini areraga ni kwiyariria tutiri undu twekirwo na twakinyanga mbembe tutiri kundu twatwarirwo ni anene aya. Ndera Ngai ni atiri mbembe yakwa yekite atia tondu mbembe icio ciothe twacihandire micini ya ciana cia ndigwa na gutiri mbembe ona iria yakohoretwo igakinywo itaciarire na gutiri ona imwe yabuthire. Ike imwe yumaga ngunia kindu 40 iyo yoimire 48 ngunia 48. Uguo ni guciara cia ciari ona wageria kundu hundu ungionohe. Bwana asifiwe sana. Tondu wi murathimire mugunda-ini waku riumagariro-ini riaku. Bwana asifiwe sana. Ihundukiro-ini riaku wi murathi twira-ini ya kaigana. Urathimwo uciari-ini wa ciana na uhoro-ini wa migunda yaku ona wa ruciaro rwa nyamu ciaku jau cia ng'ombe ciaku na turi twa nduru ciaku cia mburi. Mwathani arogocwo.
Ũrathimwo maũndũ-inĩ mothe. Tarĩu niĩ ndĩ mũrathime mwena-inĩ wa mwana. Tarĩu ngĩrora John rĩ, tũringithanio rĩ, ndarĩte wega. Kĩu ti kĩrathimo andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ũrathimwo na mũndũ ndu. Nĩ haku wetinda hau. Ũkĩringĩrĩria mwana waku Rukosedi. Wakwa nĩ kwĩhĩahea. Bwana asifiwe sana. Ngai athakarie ciana cianyu na acitunguhie. Na ciehererie mĩrimũ yothe. Ngai aromũteithia na mwĩke wega. Mwathani arogocwo. Ũrathimwo nginya ciana-inĩ ikagĩa na mwĩrĩ wa kĩ? Kwĩ rĩngĩ tũthia nake taũni. Ukaigua mũndũ ahura bishop, unajua tungekusalimia lakini hiyo bodyguard yako unajua sasa kikufanya utaanguka bali. Hĩndĩ warora ũrĩa ũretwo bodyguard kũngĩhuhwo biringi ihenya kũngĩrona mũtu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gũkena nĩ andũ arĩa andũ matikahotwo mbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mateirwo ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondũ ndĩkĩrĩgĩrĩire ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa Ngai ondakinya igũrũ mbara ĩno nĩ nene na nĩkĩrĩ hinya no nĩndĩrĩgĩrĩire gũtooria nĩundĩte nguo ya gũkirĩrĩria otithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Haleluya. Twĩra-inĩ ya kaigana nĩ kũrĩkia ndĩrenda kũrĩkia. Tathoma ira-inĩ ya gatano. Ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku na wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo. Haha nĩ ũkarathimwo kĩrĩndĩ gĩgeka atĩa? Gĩkanegena. Mwathani arogocwo. Tondũ wĩ mũrathime. Haleluya. Nawe ũgacoka ũgakinya kanitha tene ũkaina rwĩmbo rwa ndemano. Mũndũ mũrathime nĩ arabu ũkarikĩra. Mũndũ mũrathime nĩ ũkĩroraga arĩa maraigua ũru nĩ kũrathimĩrwo ndĩrĩ-inĩ. Ndimenya nĩkĩ gĩtũma rwĩmbo hĩndĩ ciothe na rwĩ rwega rũngĩkorwo rwĩ rwa ndemano no nginya mũndũ ainamie maitho. Mũndũ mũrathime nĩ no rũtarĩ na thĩna. Mũndũ mũrathime nĩ ona cia nyũmba cia ndemano cinagwo mũndũ ainamĩtie kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima ciondo-inĩ cianyu cia magetha na ndĩrĩ cianyu iria imandagĩrwo mũtu. Kĩrĩa mũrĩrĩaga na kĩrĩa mũrĩnyuaga Ngai aromũrathimagĩra na gĩkamwagĩrĩra na mũtikahingĩrwo irio cia mũthemba ona ũrĩkũ, tondũ Ngai nĩ arĩrathimaga irio iria tũrĩrĩa na igatuĩka ndawa, igatuĩka ũteithio. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ Mwathani arogocwo. Kĩrĩa ũtarĩaga wambĩrĩria kũrĩa ũmũthĩ, tondũ nĩ kĩa Ngai na nĩ Ngai ũheane. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ mũrĩrathimagĩrwo maũndũ-inĩ manyu mothe, ndĩrĩ-inĩ cianyu iria imandagĩrwo mũtu, ũguo na gacũrũ ka mũgagato. Haleluya. Mũndũ ũngĩ ndaiguĩte akĩhunjia akiuga atĩ ũcũrũ wa mũgagatio no ta njohi ndanyuaga kanitha wao. Nyuai biũ na mũnyue mũhũ na wĩkĩre gacukari kaingĩ, tondũ ici ti mboco iramandĩrwo ha, nĩ mbembe. Mwathani arogocwo. Na Ngai ugĩte nĩ arĩ tũrathimagĩra thĩinĩ wa ici nĩ ngano, nĩ mbembe, nĩ indo iria ciothe ithĩa. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra na hau buratha ũhunjirie ndũnahunjia wega, tondũ mbembe nĩ Ngai ũheanaga na ndĩrĩ ndĩthĩaga kĩndũ kĩngĩ tiga kĩ? Ihiga rĩa gũthĩa rĩtithĩaga kĩndũ kĩngĩ tiga kĩ? Nyuai ũcũrũ biũ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mathũkagĩrwo nĩguo ũmwagĩrĩre. Haleluya. Ningĩ ũrathimagwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ ona
Bwana asifiwe sana. Athuri mwathani arogocwo. Mikaga sure kiuma ni wahoerwo ni mutumia. Tondu ukiinuka ni urabatara kuinuka na kanu. Ni urabatara kuinuka na kanyamu. Urathimwo riumagariro-ini na ihundukiro. Tondu no gikinya mucii mutumia ona uria mutongu ona uria muthini aroraga kiria muthuri akite atia. Kirioka niki mutianirira hau kirioka ni maandiko kurathimwo riumagariro-ini na ihundukiro-ini. Ukihunduka ukahunduka na kamutu ukahunduka na sukari riu ri thina ro gikorwo wi mutumia wa kibimbi. We uria ikuherethu mwathani arogocwo. Wenda kumenya urie kuherethu kana mundu ugwitwo Daudi. Mwathani arogocwo. Ona muthuri wa Hana-ri ona ke wenda kuhoya kiriro muho tondu niyo iruo rwa Penina na ha. Mwathani arogocwo. Atumia ingi matinyitaga ageni athuri a ugeni matari na kindu manyitite moko. Kwaja athuri akanywaji na wari ogi akinya murango-ini amenye nyirang'ania mutikio nyama eno nyambe ndore gukahingurwo ihenya. Inyuĩ mutithi muhingurire thoguo mutithi muhingurire thoguo uguo ti muthuri urahingurirwo ni nya. Mwathani arogocwo muno. Ti muthuri urahingurirwo niki waingira moko matheri ona we muriu ciana ci metha-ini agakwira ndukanangire ciana ici ciana ndukarange ni ciakwa tondu nduri ki. Athuri mwathani arogocwo. Inukagai na kanyamu nigetha ciana ikorwo ci cianyu inyue. Unyuire na kuguo kahana ho gutugugira he ciana no wina kanyama teherera ithoguo tondu ndimurugire ki tondu nyu mutiheaga thoguo kahinda. Bwana asifiwe sana. Ungiaga kurathimwo ihundukiro-ini ona gwaku mucii ndunginyitwo geria wone. Irungu mwathani niki hau raina mapiu nginya hakuhi hutia Biblia na thithi. Bwana asifiwe sana. Nindimwendete ni tondu wa mwathani. Mwathani arogocwo. Tira-ini akaigana tera ucio muriganitie uguo inukage na kindu. Na tareke ngwire horo ria wi wama. He hindi wainukaga ugetwo mbi no kahimbirio riria wendo wimo wakura wendo hiuhagio ni kirio kuwe uguo ni thina tondu uria wambi wari wakiambiria ni wekire atia. Riu nduhuragirwo thimu kurio kinyite ku tondu wendo ni wa bendi. Mwathani arogocwo kanitha. Ni muranjigua twi hamwe. Bwana asifiwe sana. Riu wendo uyu wa guthuthira wi kiugo-ini kianga no nginya urathimwo ihundukiro-ini na riumagariro. Ni wendo tugeragia gucokia nyumba. Tariu ira tondu ndiratukirwo ndirakinyaga thaa 4 ona dinaria ndathire njigirire nyama choma no ndirarora itho kamenya nidakinya na niroka naki we wahota kwirwo coke. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo kanitha tondu Ngai ni arathimaga mundu riumagariro na ki ihundukiro ti moko yaku. Tikio kinyaga thina cero coke ukinye thenya na ndunainuka na kindu ni haku ni ugathi mwana njete na me marivaiya itu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu ni uramenya riumagariro na ihundukiro ni wikire atia. Twira-ini ya kaigana. Twira-ini ya kaigana. Jehova niwe ugatuma thu ciaku iria igagukirira ihurirwo mbere yaku igoka na njira oro imwe niguo igukirire no riri ikagera njira. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. He hindi imwe ndarugamitie ngari haha Kiambu stage ngikora anake ari muno kwari kindu githaa gĩa thaa 2 na ni marumanaga uru muno ni marageria andu uru muno mari anake na iritu
ngithiũrũrũka ngithi kũhingũra ngari o makĩrumana ngari ta ici itiagaga mĩaki magĩeterera magĩtiga irumi tondũ ndirabatara gũci ngĩhingũra ngari ngĩrurumia ngari niĩ ngĩka atĩa Bwana asifiwe sana Ngai nĩ agatũma nginya thũ ciaku ikire Mwathani arogocwo asikirie ũrĩkie gwĩka ũrĩa ũreka we wĩthie meranire ũyũ icire metagwo self defense na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ tondũ Ngai no nginya akirie thũ haleluya tũrĩ o hamwe Jehova nĩ agatũma kĩrathimo gĩake ambararia moko maku na igũrũ gĩgũkinyĩrĩre gĩkũnie makũmbĩ maku ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ wĩra-inĩ waku biacara-inĩ ciaku maũndũ-inĩ maku maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakoragwo ũgĩka na moko maku na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku Mwathani arogocwo moko maku gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mekũhunithia moko maku gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mekũharagania andũ aingĩ mokaga makanjĩra Bishop rĩu rĩ niĩ ndutaga wĩra ndionaga ũrĩa njĩkaga na mbeca moko nyitaga mbeca ndimenya macio moko matikũhunithia rĩngĩ biacara ĩyo ndĩkũhuna rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai akũrathimĩre makũmbĩ maku harĩa ũigaga indo ciaku Ngai akũrathimĩre ho na akwehererie mboca cia mĩthemba yothe memenyi cia mĩthemba yothe akwehererie all the devourers tondũ nĩnga Bwana asifiwe sana laini ya kenda Jehova nĩ agagũtua rũrĩrĩ rũtheru rwamũrĩirwo we mwene na maoma o ta ũrĩa akwĩrire na mwĩhĩtwa atĩ nĩ ageka ũngĩgatũra ũmenyereire maathani ma Jehova Ngai na ũthiage na njĩra haleluya na ũthiage na njĩra na ũthiage na njĩra ndũkĩrũgame na igũrũ nigetha twambararie Ngai ũyũ na tũmũgoce nĩ tondũ nĩ mũtheru haleluya uga Ngai wĩ Ngai moko makwa matikũhurunja rĩngĩ moko makwa matikũharagania rĩngĩ tondũ nĩ ũkũndathimĩra riumagarĩro na ihũndũkĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai ũyũ nĩ Ngai nĩ ndagũtĩĩa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikona atĩ nĩ njĩtanĩtio nawe ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikũmenya atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete tondũ nĩ ũkũndathimĩra wĩra wa moko makwa tondũ nĩ ũkũhe wĩra wa kĩrathimo tondũ nĩ ũkũndathimĩra biacara ciakwa ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikũmenya we wĩ Ngai ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikũmenya we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndetĩkia ndĩ mũrathime ndetĩkia nĩ ndathimĩirwo wĩra wa moko makwa ndetĩkia mũthithũ wakwa nĩ ũrekereirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndetĩkia Ngai ũmwe ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga na ithuothe tuge amen na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana nĩ njũĩ andũ aingĩ aciari aitũ manakorwo mandĩkĩtwo nĩ makambuni makorwo mandĩkĩtwo nĩ thirikari na ingĩ aitũ nĩ tũkinyagĩra benefit cia aciari aitũ kana tiguo nĩ kũrĩ andũ magĩraga maripo ya uzeeni kũrĩa NSSF National Social Security Fund kũrĩ magĩraga mbeca cia kũndũ ihithĩtio na tondũ Ngai nĩ atwarĩrio ũhoro wa mĩthithũ
Nindiretekia angikorwo mithithu ya guku thi ni tukinyagira na tukamiona, ona mithithu ya matu-ini ni ukumiona. NSSF yaku ya matu-ini iromiamukira, aliko Kenya yaku ya matu-ini irogukinyirira, insurance ya matu-ini irogukinyirira, wega no tugi wa Ngai urogukinyirira. Angikorwo ni tukinyagira maciaro maitu twi muhuro wa riua, watwira muthithu witu wi giti-ini gio thamaki niguo twetia Jehova. Ndahitha utungata uyu thakame-ini theru ya Gaturume, na ndahitha athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi thakame-ini theru ya Gaturume. Ndetikia wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ndetikia wi Ngai uri hinya na Ngai uri uhoti. Ritwa riaku rirotugira muriithi uri tha thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge nyita sadaka yaku uguo gicunji giaku gia 10 akorwo wina kio ukiorehe haha. Ihoya ni tuhoete ria kuigana urute urehete nigetha tuthie na mbere undu-ini ucio ungi. Mwathani amurathime muno muno na mwike wega. Bwana asifiwe sana. Kama ikarathi andu a Ngai, rehe indo cianyu sadaka gicunji gia 10, muhothi wa kwiyendera indo ciothe na magongona mothe mari uhaririirie kuruta ni tondu wa Ngai, marehe kigongona-ini kia Ngai. Mwathani amurathime. Bwana asifiwe sana. Amen. Muthenya wa muthi ndikuga kirathimo to twina Pastor Lucy, na no tugukorwo no horo wa kigoco, na tondu ni turathimitwo ni Ngai na ni turirikanitwo ni Ngai, Ngai witu no egwika maundu manene. Rugamai na iguru. Nditiga kuga Baba ni wega, tondu ni unjui mbere uria ngui. Ndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga ni wega turagora uguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Ndĩmaheire marua ma bata ma kũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega, tondũ nĩ wanduire ibaga rĩa goro. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩretagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrehe mothe ngĩgwĩtaga Baba, tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. Ndaima bũrũri wa thĩna ndarete igũrũ ngonera wakuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Ndoima bũrũri wa thĩna ndarete igũrũ ngonera wakuo, tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Haleluya. Ageni arĩa matucereire muthenya wa ũmũthĩ nĩ moke haha mbere. Kĩrĩ tũikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Ageni arĩa matucereire, mũndũ ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, mũke haha mbere. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni na ndũrĩ waingĩra na mũrango ũrĩa, kuja hapa mbere. Na ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Amen. Reke megwete marĩtwa. Mwathani agocwo.
Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Benedetta Wanjiku, nĩrarĩ mũcirika wa online YouTube, na Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩhonokete na ndĩna thayũ wa Kristo. Nĩndokĩte Sunday na rĩu nĩ Sunday ya kerĩ na ndĩrĩcirikaga gũkũ. Ngai amũrathime na amen, amen, amen. Benedetta Wanjiku, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Mũcirika witũ online kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Njeri, Martha Njeri, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Mwathani, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere kũnyitanĩra na inyuĩ, na nĩ ndarathimwo mũno. Mwathani amũrathime. Amen. Toka haha Njeri, kuja hapa. Bwana asifiwe. Simama Yesu hapa. anenehe. Ni hamarĩtwa makwa njĩtagwo Spora wa Irimũ, kana nyina wa Njeri. Nĩ mũthenya wakwa wa mbere gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtirĩ twathomithania na inyuĩ. Na nĩ ndakena mũno. Nyina wa Njeri nĩ kũrĩ andũ aingĩ. Uga nĩ wokĩte Thursday. Nĩ Thursday. Waingĩrire wabici. Nĩwe nĩ gũgĩthikĩrĩirie. Nĩma nĩguo ndoiga. Na nyumĩte mwena wa Nyandarua. Na Ngai wa mwaka. Amen, amen. Nĩ mokire na tũkĩhoya na Njeri, Njeri ũka ngũhoere nĩgetha ngũrekererie rĩu moko-inĩ ma aciari aku. Rũgamai na igũrũ kanitha. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kuohora mwana ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmuonekanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũrĩithia na kũmũtungata na kũmũmenyerera. Mbara ciake ciothe rũa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndohora Njeri ũthamaki-inĩ wa nduma. Ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia Saitani. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe na ndamuohora kĩoho gĩothe kĩa ndamathia. Ndohora meciria make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru. Ndarutũrũra ndaimono cia mĩthemba yothe. Ndarutũrũra mahinya mothe ma ndamathia. Ndarutũrũra hinya wothe wa Saitani. Ũhoi wothe wogo na ũragũri. Kĩrĩa gĩothe gĩekĩrirwo mũtwe-inĩ wake. Nĩ ndakĩrutũrũra rĩu. Nĩ ndakĩrutũrũra rĩu. Nĩ ndakĩrutũrũra rĩu. Ndohora mũirĩtu ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria mwaki wa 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 Roho Mũtheru. Ndoigĩrĩria ndaimono. Ndoigĩrĩria Saitani. Ũyũ ndũkuoha rĩngĩ. Ũyũ ndũkũnyarira rĩngĩ. Ũyũ ndũkũnyarira rĩngĩ. Ũyũ ndũkuoha rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyita nda yaku Njeri, cika tumbo yako hivi. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatheria mwana ũyũ na thakame theru ya gatũrũme. Ndamũtheria na thakame theru ya gatũrũme. Ndamuohora cioho-inĩ ciothe. Ndamuohora cioho-inĩ ciothe. Saitani nĩ ndakũingata rĩu. Saitani nĩ ndakũingata rĩu. Saitani nĩ ndakũingata rĩu. Saitani nĩ ndakũingata rĩu. Satani toka na uende. Ũkahaha Njeri wagĩthiku. Tondũ wothamaki wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Hinya wa gũtwarania nĩ wa Jesu Kristo. Hinya wa kuohorana nĩ wa Jesu Kristo. Nĩ ndohora Martha Njeri. Ndoiga Martha Njeri nĩ muohore. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Ndamũtigithũkania na maroho mothe ma Saitani. Mbara ciothe ingĩerekerio na kũrĩ inyuĩ nĩ ndacikania. Mĩguĩ yothe ĩngĩikio na kũrĩ inyuĩ nĩ ndamĩkania. Ndahũndũra mĩguĩ yothe kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩa Martha Njeri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. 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 Shetani toka na uende. Saitani uma na ũthiĩ. Saitani uma na ũthiĩ. Saitani uma na ũthiĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndehera maĩ macio me firiji.
Pastor Lucy. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thank you, Lord. Thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtuo. Thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtuohora, yarĩ ya gũtuohora, yarĩ ya gũtuohora. Thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtuohora. Kuriuka kwa Jesu mũtharaba-inĩ kwarĩ gwa gũtuohora. Kuriuka kwa Jesu mũtharaba-inĩ kwarĩ gwa gũtuohora, kwarĩ gwa gũtuohora, kwarĩ gwa gũtuohora. Kuriuka kwa Jesu mũtharaba-inĩ kwarĩ gwa gũtuohora. Ndatheria maĩ maya na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamathĩrĩria hinya na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa mwana ũyũ aroheirwo itũũra-inĩ rĩa Mombasa na matũũra matiganĩte, nĩ ndamuohora. Maĩ marĩa mahũthĩrirwo nĩmo ndahũthĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũgama hau wagĩthiĩ kũ? Ebu kunyua hii maji, kunyua hii maji, shika nyita maĩ maya utigĩre nĩ wamanyua mathira. Ndenda nyue maĩ maya marutha. Nĩtũtihoete. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mũico ndĩrakinya nawe. Maũndũ mothe nĩ megũka. Kĩrĩa gĩothe waheirwo gĩgĩgũthũkĩra nĩ ndagĩtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe kũgerera maĩ-inĩ maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you, Lord. Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtuohora. Tondũ wa tha na ũtugi waku Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani wa kũingataga ndaimono. Thereria moko maya Mwathani na ũmamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa ndĩrĩohoraga ũkohora, arĩa ndĩrĩkundũraga ikundo iria makundĩkĩtwo ũgacigathũrania na ũgaciohora nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhone tũcokia ngatho. Ũthamaki wa nduma mũthikĩrĩrie. Gũtirĩ roho no ũmwe kwĩnyitĩrĩra kĩgongona-inĩ, gũtirĩ roho no ũmwe kwĩnyitĩrĩra harĩ athuri kana atumia ona kana airĩtu ona anake na ciana cia ngenge. Gũtirĩ roho gũcoka na thutha mĩciĩ-inĩ itũ nĩgetha wĩrĩhĩrie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, ugai Martha nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mũtige ikare thĩ. Andũ a kĩgoco nĩ mũgocire mwaigania bado mũtikĩine nyĩmbo igĩrĩ. Tũcokerie Pastor Lucy atwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka.
Ĩtĩinagĩra Ngai wakwa, ĩtĩinagĩra Ngai wakwa, ĩtĩinagĩra Ngai wakwa, ni matukũ makwa mothe ndinagĩra Ngai wakwa, ĩtĩinagĩra Ngai wakwa, ĩtĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, matukũ makwa mothe. Nietagwo kuga na gwĩka, nietagwo kuga na gwĩka, nietagwo kuga na gwĩka, matukũ makwa mothe. Nietagwo kuga na gwĩka, nietagwo kuga na gwĩka, nietagwo kuga na gwĩka, matukũ makwa mothe. Hallelujah, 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 matukũ makwa mothe. Hallelujah, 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 matukũ makwa mothe. Ndĩriragĩria yaku ĩgũkinya, ĩtwĩcoke ĩkũriane arĩire ngoro-inĩ yaku, gũcoka kwa Mwathani mũremi. Ndatũira ndĩmwĩra mwĩriragio, ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie, tondũ ũremi wanyu thithimũĩ, mĩhang'o ya igũrũ ndĩmĩige. Rĩrĩa ndokire kwanyu nĩwathomire, ngĩruta wĩra mũingĩ wa kũhonania, ngĩruta wĩra mũingĩ wa kũhe muoyo, na ngĩriũkia Lazaro Bethania. Ndatũira ndĩmwĩra mwĩriragio, ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie, tondũ ũremi wanyu thithimũĩ, mĩhang'o ya igũrũ ndĩmĩige. Mwathani wanyu arĩa matetĩkagia mũthamaki-inĩ, nao arĩa metĩkagia Mwathani mwerũ kĩũngano-inĩ kĩa Baba tũratũũra. Niĩ ndatũira ndĩmwĩra mwĩriragio, ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie, tondũ ũremi wanyu thithimũĩ, mĩhang'o ya igũrũ ndĩmĩige. Ĩkĩũngano-inĩ
gĩkĩ atheru mũngana methanĩtare mũgate muoyo onĩra mũgai warigwo nĩ ithe ũkũinũka ũthiĩ na nduone gĩthima rũrĩate mũgate Ngai ngũka maitho tarĩa irarutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenya o marĩa mũgate makĩmũmenya. Mũthenya nĩũroka thĩ na igũrũ ithire ũthiĩ arĩa marĩra arĩa maririo maithori arĩa maũtagĩra ũhoro wa muoyo nĩmakaũmĩrio metha-inĩ ya Jesũ tondũ nĩete mũgate Ngai ngũka maitho tarĩa irarutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenya no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Nĩguo Ngai witũ nake Jesũ oigire nĩwe mũgate wa muoyo arutwo marĩa kũrĩa makĩũndũka etũrakĩra Mwathani tũtiũthiĩ nĩ arĩ na muoyo wa tene na tene tondũ nĩete mũgate Ngai ngũka maitho tarĩa irarutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenya no marĩa mũgate makĩmũmenya. Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ wapi shangwe na vigelegele. Haleluya. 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 Tũrĩ arathime. Kũrĩ na irathimo mũthĩ. Kũrĩ na irathimo mũthĩ. Roho wa Ngai nĩaraikũrũka. Jesũ nĩaragwetera irathimo mũthĩ. Cikaro ciaku nĩ theru we Ngai nĩ njagĩrĩru nĩkĩo ngoro yakwa yanacokerera ũhonokio waku arĩ we Jehova niĩ nĩngũikara wendo yakwa yaiga ũnjikaragie ũnyite na guoko hotage gũikara na andũ kana reke thũ ciakwa ithekerere nĩnyoteire ũhoro waku mwega ta thwariga igĩcaria gĩthima kĩa maĩ nĩguo ĩnyotoke ũndute mĩiya-inĩ mũremi nocuke iria ingĩtũma nyamũkane nawe Ngai. Haleluya. Haleluya. Ngwenda tũrũgame na igũrũ tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũigua kĩrĩro gitũ rũcinĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya hau tũkinyĩte na haha tondũ nĩ tũrathimĩtwo nĩ twaigua maũndũ ma magegania na mega ũthĩnjĩri nĩ wagunwo na ithuĩ nĩ twagunwo koguo twarie kĩrathimo igũrũ rĩake tuge maũndũ macio mothe na ithuĩ twerwo akĩrĩrĩrio tondũ na ithuĩ nĩ atwarĩirie kĩrathimo tumũra kanua gaku nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twagũcokeria ngatho Mwathani hau watũkinyia kĩgongona kĩa matu-inĩ thengio nĩ ũtugi waku thengio nĩ kũharũrũkia roho waku thengio nĩ kũharũrũkia ũguni waku Mwathani
thengio nĩ gũtũmenyithia ithe witũ ũhoro wa mĩthithũ yaku kũrĩa ũmĩigĩte Ngai, mĩthithũ itũ kũrĩa ĩrĩ mũthamaki. Nĩ watũmenyithia baba kũhĩtũkĩra ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ, mũrathime muongerere matukũ, mwĩke maũndũ mega na motugi, hitho tungata wake mũrĩithio mũgitĩre na mũmenyerere, mwĩke maũndũ mega na magũtuga na mũthamaki, mũtigithũkanie na thĩnjĩri Ngai arĩa angĩ, ũmũtue kĩhumo kĩa wega waku, kanua gake gatuĩke kĩhumo gĩa ũtugi, kanua gake gatuĩke thayũ waku wa andũ aku, kanua gake gatuĩke kĩgĩna kĩa ũmenyo, muongerere ũmenyo ũrĩa ararĩ naguo kĩgongona, nĩ tondũ nĩ ũtũkenetie kũmũhĩtũkĩra mũthamaki, na ithuĩ baba nĩ twagũcokeria ngatho ihinda rĩrĩ, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũmwĩka maũndũ mega na ũtugi. Weka ũguo ngumo no gũcigũcokerere, na ithuĩ kĩrathimo twĩgwatĩre mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ona marĩa tũtanagweta baba na nĩ mabwataire mũthamaki, ũromũkĩrĩrĩria mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Cikaro ciaku nĩ theru we Ngai, nĩ njagĩrĩru, nĩkĩo ngoro yakwa yanacokerera ũhonokio waku. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndĩna gĩkeno niĩ gĩtangĩhingĩrĩrĩka, tondũ ingĩthaitha Ngai na aigue, nĩ njigua ndagĩa na gĩkeno kĩngĩ kĩa mwanya kĩrĩa kiumaga kwĩ Ngai, tondũ ũndũ ũcio nĩguo anjĩtĩire, ũndũ ũcio nĩguo agwĩtĩire. Koguo cikaro cia Ngai nĩ theru na nĩ njagĩrĩru. Ngai tũtũũrie thĩinĩ wa cikaro ciaku, tũtũũre tũkuonaga. Sunday school nĩ mahoya rwĩmbo, Sunday school nĩ mahoya rwĩmbo, karibuni sana. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩgoco, koguo tũkũhurũka hanini, tũcoke twambie thaa cigana? Nĩgetha tũkĩrĩkia oro tene nĩ ũndũ wa kuohora arĩa marathi kũraihu. Hũrĩrai ciana citũ rũhĩ, twerwo tũrarathimwo nginya ũciari-inĩ wa ciana. Kenererai ciana citũ. Haleluya. Nĩnyoteire ũhoro waku mwega tathwariga, ĩgĩcaria gĩthima kĩa maĩ mega, nĩguo ĩnyotoke. Haleluya. Praise Jesus. Bwana Yesu atukuzwe. Tumeokoka na watolee ushuhuda. Tunasemanga tumeokoka na tumeokoka. Amen. Haya, nataka tuintroduciwe na mtu mmoja. Praise God. Praise God again. My name is Karen na leo tumesoma story ya the Jairus daughter, na imetufunza Yesu ako na nguvu, anaweza ponya kila mtu. Tuko na wimbo. Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana.